Rekei tuhoe. Mwathani Ngai mwene hinya wothe ithe witũ wa igũrũ we ũtũũraga muoyo tene na tene. Rũcinĩ rwega nĩ tũrambararia rĩĩtwa rĩaku na tũgakwĩra nĩ wagĩrĩire nĩ ũndũ gũtirĩ Ngai ũngĩ ũtariĩ tawe, ũtwendete na agatwenda na wendo wa magegania. Thank you nĩ ũndũ wa gũtũringĩra kĩama tũgakorwo twĩ muoyo-inĩ ũyũ twakĩrekereria guoko-inĩ gwaku service ĩno ĩgĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa Kristo Mwathani witũ twahoya na twetĩkia. Rwĩmbo namba 32. Jesu nĩngegaga nĩ wendo ũcio waku ũgĩtĩkĩra kũngwĩra ona gĩakĩrĩgĩrĩro kĩrĩa itarĩ mbere gĩa thũmbĩrĩa ũnjigĩire ĩretabuthaga mĩkuru ya rika na irema cianeneha ndeithia Ngai wakwa ndikanarĩre kuo njerũhĩria hinya tuĩka mũndongoria na ũndeithie gũkwĩhoka ona kũrĩ tuma nĩ wakirĩrĩirie hau mũthemba kĩhĩokereria rũgendo rũrũ na ũhoya wĩtĩkio ndũrĩkia kĩrĩti ndeithia Ngai wakwa ndikanarĩre kuo njerũhĩria hinya tuĩka mũndongoria na ũndeithie gũkwĩhoka ona kũrĩ tuma rĩmwe nĩhotagwo na ngagĩa na nganja ngona rũgendo rwaraya na ngoro nĩ hinya no ngaigua mũgambo wa Jesũ mũnyendi njĩra nyũmĩrĩrie tondũ akirie gũka mĩkuru ya rika na irema cianeneha ndeithia Ngai wakwa ndikanarĩre kuo njerũhĩria hinya tuĩka mũndongoria na ũndeithie gũkwĩhoka ona kũrĩ tuma Ngai ũrĩa warĩho hĩndĩ ya Danieli ona rĩu arĩ na hinya ndagarũrũkaga we nĩ mwĩhokeku ndagarũrũkaga ona hĩndĩ ya mathĩna ndagarũrũkaga mĩkuru ya rika na irĩma cianeneha ndeithia Ngai wakwa ndikanarĩre kuo njerũhĩria hinya tuĩka mũndongoria na ũndeithie gũkwĩhoka ona kũrĩ tuma we wĩ rũgendo-inĩ ndũkorwo nĩ hinya mbara na ikeno cia thĩ no ikirie gũthira Jesu akirie gũka agatũhurũkie kũrĩa gũtarĩ mathĩna na gũtarĩ hena mĩkuru ya rika na irĩma cianeneha ndeithia Ngai wakwa ndikanarĩre kuo njerũhĩria hinya tuĩka mũndongoria na ũndeithie gũkwĩhoka ona kũrĩ tuma. Bwana asifiwe. Thank you muno Warira Rose na kwa leadership. Tuliwamiss on Sunday. Hii congregation inaweza attest ya kwamba hakuna pali tunaweza enda bila kwaya. And above all, akatuimbia hiyo wimbo ya mekuru ya rika. And this is one of the very, very hot hymns ambayo inaimbagwa especially kwa fellowships ya wale ya kina Kaigai na wale wengine wanaenda kwa revival fellowship na inasaidia. Kwa hivyo Mungu ametusaidia. Na wakaribisha kwa upendo wa Mungu. Nyinyi wote msikie mkiwa kwa nyumba ya Mungu. Na Omothi, the preacher of the day, is one of us, Dr. Mungai. Principal wa St. Timothy na Vika wa kanisa inaitwa Fort Jesus Roiro. Nilikuwa namuuliza asubuhi ni Mungu gani unaomba? Mtu anakuwa principal na mtu anakuwa Vika. So hiyo story atatupatia at the service or in between the sermon. Kwa hiyo Mungu awabariki. Again, my wife hajakuwa pamoja nasi kwa leo because wako St. Timothy. Clergy spouses wote wa diocese wana meet na Bishop Kagira. So wameenda huko wa fellowship na Bishop. Mwathani aroikara na inywe. Kaeni chini and then alafu tujiandae kwa service ya Holy Communion.
Mungu tunakushukuru kwa sababu ya service ya Holy Communion. Mungu tunapojiandaa uwe pamoja nasi. Uandae roho zetu na uandae mafikira zetu kwa sababu ni Mungu mwaminifu. Na ili ndiposa Roho wako Mtakatifu iweze kupata nafasi katika mioyo zetu, katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Twende kwa page 148. Page 148 kwa New Prayer Book. Mwathani aroikara na inywe. Thĩinĩ ya Jehova ona kĩrĩa gĩothe kĩrĩ okuo. Reke igũrũ gũkenwo na kuothi kũrũhio. Ũteithio witũ umaga kwĩ Jehova. Ũrĩa wombire igũrũ na thĩ. Nĩndakenire rĩrĩa manjĩrire. Tũthiĩ nyũmba-inĩ ya Jehova. Gocai Mwathani. Rĩĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo. Tũnyitane in that item number 4. Ithuothe Ngai mwene hinya wothe. We ũrehaga ũtheri mutheru nigetha tuhote guthiagira utheri-ini na tugocithagie ritwa riaku ni undu wa Jesu Kristo mwathani witu wa thi. Amen. Tuguthoma Mwathani na njĩra nguhĩ. Tuguthoma Mwathani na njĩra nguhĩ. Mwathani witu Jesu Kristo nĩoigire rĩathani rĩa mbere nĩrĩa inene nĩ rĩrĩ: Igowe Israeli Mwathani Ngai witũ no ũmwe. Enda Mwathani Ngai waku na ngoro yaku yothe na moyo waku wothe na meciria maku mothe na hinya waku wothe. Na rĩa kerĩ nĩ rĩrĩ: enda mũndũ ũrĩa ũngĩ o ta ũrĩa wendete we mwene. Gũtirĩ rĩathani rĩngĩ rĩnene kwĩ maya. Mwathani kwa tumekaa hivyo tusomewe reading. Mwathani agocwo. Mũrĩega rũcinĩ. Ithomo nĩrĩkuoneka kuma ibuku rĩa Thamaki wa mbere 18. 1 Kings chapter 18. Namba cia hau kĩanda nĩ 434. 434 namba cia kĩanda. Kei tũthome. Tondũ ũcio Obadia agĩgĩthiĩ gũtũnga Ahabu, akĩmũhe ũhoro ũcio, nake Ahabu agĩthiĩ gũtũnga Elija. Na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ hĩndĩ ĩrĩa Ahabu onire Elija rĩ, akĩmũũria atĩrĩ, mũnyariri ũyũ wa andũ a Isiraeli nĩwe ũyũ? Nake agĩcokia, niĩ ndinyarirĩte Isiraeli, no nĩwe ũmanyarirĩte mwĩna nyũmba ya thoguo, nĩ ũndũ wa gũtigana na maathani ma Jehova mũkamũrũmĩrĩra Mabali. Na rĩu rekei ũnyũnganĩrie Aisiraeli othe moke harĩ niĩ o kũu kĩrĩma-inĩ gĩa Karimeli, me hamwe na anabii arĩa Baali 450, anabii a Ashera 400, o acio marĩagĩra irio metha-inĩ ya Jezebeli. Tondũ ũcio Ahabu akĩrekania he ciana ciothe cia Isiraeli, akĩũnganithia anabii mathiĩ kĩrĩma-inĩ kĩu gĩa Karimeli. Nake Elija agĩgĩthengerera harĩ andũ acio othe, akĩmoria atĩrĩ, nĩ nginya hĩndĩ mũgũtũũra mũhindĩte mũgĩthanganĩria njĩra igĩrĩ? Kũngĩkorwo mũtingĩtua atĩ Jehova nĩwe Ngai-rĩ, mũrũmagĩrĩrei, kana hihi mũngĩkorwo mũgũtua atĩ Baali nĩwe Ngai-rĩ, mũkĩmũrũmagĩrĩre we. Nao magĩgĩkira ki na makĩmũcokeria matimũcokerie ũndũ ona ũmwe. Elija agĩkĩra andũ acio atĩrĩ, niĩ ona niĩ nyiki
no niĩ ndigĩtwo ndĩ mũnabii wa Jehova, no anabii a Baali nĩ 450. Tondũ ũcio nĩ tũheo ndegwa 2, nao marekwo methurĩre ndegwa 1, mamĩtinangie icunjĩ, mamĩigĩrĩre ngũ igũrũ, na matigekĩre mwaki na thĩ. Niĩ na niĩ njoke thĩnje ndegwa ĩyo ĩngĩ, ndĩmĩthondeke, ndĩmĩigĩrĩre ngũ igũrũ, no ndigekĩre mwaki na thĩ. Thutha ũcio inyuĩ mũkaĩre rĩĩtwa rĩa Ngai yanyu, na niĩ ngaĩre rĩĩtwa rĩa Jehova. Na rĩrĩ, Ngai ũrĩa ũrĩcokia ũhoro na ũndũ wa kũrehe mwaki-rĩ, ũcio agĩtuĩke nĩwe Ngai. Nao andũ othe magĩgĩcokia magĩkiuga atĩrĩ, ũhoro ũcio wario nĩ mwega. Elija agĩkĩra anabii acio a Baali atĩrĩ, wĩthurĩrei ndegwa 1, mwambe mũmĩthĩnje, mũmĩthondeke, nĩ ũndũ inyuĩ mũrĩ aingĩ. Thutha wa ũguo mũkaĩre rĩĩtwa rĩa Ngai yanyu, no menyai mwĩkĩre mwaki na thĩ. Nao magĩkĩnyita ndegwa ĩrĩa mahetwo, magĩkĩmĩthĩnja, makĩmĩthondeka, magĩgĩkaĩra rĩĩtwa rĩa Baali kuma o rũcinĩ nginya o mĩaraho, magĩkiuga ũũ atĩrĩrĩ, Baali tũigue. No hatigana kũiguo mũgambo kana mũcokia wa ũhoro ũcio. Nao magĩkĩina, magĩkĩrũgarũgaga kĩgongona-inĩ kĩu gĩathondeketwo, magĩgĩthiũrũrũkĩirie, na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ mĩaraho yakinya, Elija akĩmanyũrũria akiuga atĩrĩ, anĩrĩrai na mĩgambo mĩnene mũno, nĩ ũndũ-rĩ, kaĩ Baali atakĩrĩ Ngai? Hihi ena maũndũ areciria, kana agacendũka, kana agathiĩ rũgendo, kana hihi agakoma, no mũhaka arahũrwo toro. Magĩkĩanĩrĩra na mĩgambo mĩnene mũno, magĩtemengaga na hiũ, na tũtimũ ta ũrĩa mũtugo wao watariĩ, o nginya makĩnyũrũrũkĩrwo mũno nĩ thakame. Na gũgĩtuĩka atĩrĩ, atĩ o mĩaraho yahĩtũka, magĩikara oro ũguo, magĩkĩhoyaga Ngai yao, o nginya ihinda rĩrĩa magongona ma hwaĩ-inĩ marutagwo. No rĩrĩ, gũtigana kũiguo mũgambo kana mũcokia ũhoro ona ũrĩkũ, ona kana mũrũmbũiya waguo. Tũthiĩ na mbere na gũthoma. Hĩndĩ ĩyo Elija agĩkĩra andũ othe arĩa marĩ ho atĩrĩ, okokai mũnguhĩrĩrie. Nao andũ acio othe magĩthiathia makĩmũkuhĩrĩria. Agĩgĩthondeka kĩgongona kĩa Jehova kĩrĩa kĩagũithĩtio thĩ. Nake Elija akĩoya mahiga 12, o ta ũrĩa mĩhĩrĩga ya ariũ a Jakubu ũrĩa wakinyĩrĩirwo nĩ ũhoro wa Jehova yaiganaga, o we ũrĩa werirwo ũũ atĩrĩrĩ, rĩĩtwa rĩrĩa ũrĩtagwo nĩ Isiraeli. Nake Elija agĩgĩaka kĩgongona gĩa kũgocithia rĩĩtwa rĩa Jehova na mahiga macio. Ningĩ akĩenja mũtaro ũngĩiganĩra ibaba 2 nene cia mbeũ cia kũhandwo. Akĩrigicĩria kĩgongona kĩu, agĩkĩara ngũ wega, nayo ndegwa ĩyo akĩmĩtinangia icunjĩ, agĩcigĩrĩra ngũ igũrũ. Agĩcoka akiuga atĩrĩ, iyũriai ndigithũ 4 maĩ, mũmaitĩrĩrie ihaki rĩrĩ rĩa njino, ona ngũ igũrũ. Ningĩ akiuga atĩrĩ, ĩkai oro ũguo ihinda rĩa kerĩ, nao magĩgĩka oro ũguo ihinda rĩa kerĩ. Ningĩ agĩcoka akiuga atĩrĩ,
Ekai oro ũguo ihinda rĩngĩ rĩa gatatũ, nao magĩgĩka oro ũguo ihinda rĩa gatatũ. Namo maaĩ macio magĩthiĩ kĩgongona-inĩ kĩu mbarĩ ciothe, o naguo mũtaro ũcio ũkĩiyũra maaĩ. Na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ hĩndĩ ĩrĩa ihinda rĩrĩa kũrutagwo igongona rĩa hwaĩ-inĩ, Elija ũcio mũnabii agĩthiathia hakuhĩ na kĩgongona kĩu, akiuga ũũ: "We Jehova, Ngai wa Iburahĩmu na wa Isaka ona wa Isiraeli, ndagũthaitha ũmenyithanie ũmũthĩ atĩ we nĩwe Ngai ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wa Isiraeli, ona atĩ niĩ ndĩ ndungata yaku, na atĩ njĩkĩte maũndũ maya mothe na uge waku. Njigua, we Jehova, njigua, nĩgetha andũ aya mamenye atĩ we Jehova nĩwe Ngai, na atĩ nĩwe ũragarũra ngoro ciao igũcokerere." Hĩndĩ ĩyo mwaki wa Jehova ũgĩkĩgwa, ũgĩcina ihaki rĩu rĩa njino biũ, ona ngũ, ona mahiga, ona rũkũngũ, namo maaĩ marĩa marĩ mũtaro-inĩ ũkĩmacina biũ. Na rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa andũ othe arĩa marĩ ho monire ũndũ ũcio, magĩkĩgwa maturumithĩtie mothiũ thĩ, magĩkiuga atĩrĩ, "Jehova nĩwe Ngai, Jehova nĩwe Ngai." Nake Elija akĩmeera, "Nyitai anabii a Baali na mũtikareke ona ũmwe wao ahonoke." Nao magĩkĩmanyita, nake Elija akĩmaikũrũkithia, akĩmatwara karũĩ-inĩ ga Kishoni, akĩmoragĩra ho. Thutha wa ũguo Elija agĩkĩra Ahabu atĩrĩrĩ, "Ambata ũthiĩ ũkarĩe na ũnyue, nĩ ũndũ he mũhũyũkanio wa mbura nene." Tondũ ũcio Ahabu agĩkĩambata akarĩe ona akanyue. Nake Elija agĩkĩambata o igũrũ gacũmbĩrĩ ga kĩrĩma kĩrĩa gĩa Karimeli, akĩinamĩrĩra o thĩ, agĩkĩra ũthiũ wake gatagatĩ-inĩ ka maru. Nake akĩĩra ndungata yake atĩrĩ, "Tambata rĩu ũcũthĩrĩrie iria-inĩ." Nake agĩkĩambata agĩcũthĩrĩria, akiuga atĩrĩ, "Hatirĩ kĩndũ." Nake Elija akiuga atĩrĩ, "Thiĩ rĩngĩ o nginya ũhingie mathiĩ 7." Na gũgĩkinya atĩ ithiĩ rĩa 7-rĩ, akiuga ũũ, "Atĩrĩrĩ, harĩ itu rĩkwambata na igũrũ riumĩte iria-inĩ, narĩo rĩnyihĩte o ta guoko kwa mũndũ." Nake Elija agĩkiuga atĩrĩ, "Ambata ũkeere Ahabu ũũ, thondekithiai ngari yaku narua, ũgĩikũrũke nĩgetha mbura ndĩgakũgirie ũthiĩ." Na gũgĩkinya atĩ kahinda kanini gathira, igũrũ rĩgĩthimba nĩ ũndũ wa matu hamwe na rũhuho, gũgĩkiura mbura nene mũno. Nake Ahabu agĩgĩthiĩ agĩkinya Jezireeli ahaicĩte ngari yake. Nakuo guoko kwa Jehova gũkĩgĩa hamwe na Elija, agĩkĩhotora njohero, agĩteng'era o mbere ya Ahabu nginya o itoonyero-inĩ rĩa Jezireeli. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Tũrũgame ithuothe tũrore mũtharaba, tũnyitanĩre kwa ihoya ya nikia prayer. Wĩtĩkio wa nikia ithuothe nĩnjĩtĩkĩtie Ngai ũmwe ithe mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ na wa indo ciothe cionekaga na iria itonekaga,
na ngetikia mwathani mwe Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa waciarwo nĩwe wa mũmwe waciarwo nĩ ithe mbere ya mĩndĩ na mĩndĩ Ngai umĩte Ngai ũtheri umĩte ũtheri Ngai wa ma umĩte Ngai wa ma ũrĩa waciarwo na ti kũmbwo ombirwo ningĩ mũthemba wake na wa ithe nĩ mũthemba ũmwe kũna nacio indo ciothe ciombirwo nĩwe ũrĩa waikũrũkire akiuma igũrũ nĩ ũndũ witũ andũ a thĩ nĩgetha tũhonokio akĩgĩa na mwĩrĩ agĩciarwo nĩ mũirĩtu etagwo Mariamu na ũndũ wa hinya wa Roho Mũtheru agĩtuĩka mũndũ na ningĩ akĩambwo mũtĩ igũrũ nĩ ũndũ witũ hĩndĩ ya Pontio Pilato akĩnyarirwo agĩthikwo mũthenya wa gatatũ akĩriũka ũrĩa kwandĩkĩtwo maandĩko-inĩ akĩhaica igũrũ na rĩoikarĩ guoko-inĩ kwa ũrĩo gwa ithe witũ nake nĩ agacoka na ũnene acithĩre memona arĩa makuĩte naguo thamaki wake ndũgathira na ningĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru mwathani witũ na mũheani muoyo umĩte kũrĩ ithe witũ na kũrĩ mũriũ na ũrĩa hamwe na ithe witũ na mũriũ turagĩrio ndu na akagocwo na ũrĩa waragia na tũnua twa anabii na ngetĩkia kanitha ũmwe wa thĩ yothe na nĩ ũmwe na ũrĩa wa atũmwo na ngetĩkĩra atĩ nĩ kũrĩ ũbatithio ũmwe wa kweheria mehia ningĩ njĩtĩire kũriũka kwa akuũ na muoyo wa hĩndĩ ĩrĩa igoka. Amen. Torogamete oguo, tushikane pamoja kwa litania, page 163. Mabishovu na atongoria othe a kanitha marogia na oge na maragie na mugambo umwe. Amen. Mwathani tuigwire tha. Atongoria a bũrũri witũ marotuga gwathana naga na uthingu. Amen. Mwathani tuigwire tha. Kihoto kerotwika nĩ kĩongo itu na ũgitĩri witũ. Amen. Mwathani tuigwire tha. Bũrũri witũ ũrogia na thayũ andũ nao marathimwo. Amen. Mwathani tuigwire tha. Ndoru cia mbũri na ng'ombe iroingĩha ona thamaki ciingĩhe mĩria-inĩ maitũ na njũĩ-inĩ. Amen. Mwathani tuigwire tha. Mĩgũnda itũ irogia na ũnoru na magetha maingĩhe. Amen. Mwathani tuigwire tha. Mawĩra maitũ ma wonjoria namo marotherema. Amen. Mwathani tuigwire tha. Ithuĩ hamwe na thũ citũ tũrotwĩka a gũcarĩragia thayũ. Amen. Mwathani tuigwire tha. Wendo wa Ngai ithe witũ urohotia arĩa mena ihoru na makorerwo na arĩa othe makwĩrĩrwo na arĩa othe marathĩnĩka. Amen. Mwathani tuigwire tha. Mwathani aroingata mogwati mothe mehere njĩra-inĩ citũ. Hallelujah. Mwathani mũigua tha hamwe na ithuĩ. So praise and worship, kujeni praise and worship. And then alafu ili ndiposa tuweze kubarikiwa. Ken akitusomea prayer for the day. Kuja tusome prayer for the day, praise and worship wanapokuja. Ihoya rĩa mũthenya. Ihoya rĩa mũthenya tũkũrĩona thĩinĩ wa mabuku maitũ ma mahoya nĩ mũthenya wa kiumia wa gatano hĩndĩ ya gũka kwa Roho Mũtheru. Nĩ karatathi namba 473, page 473. Awa ũiyũirwo nĩ tha, tũma arĩa othe makwendete mende kũigua ndeto njega cia Kristo, cia Jesu Kristo na maciĩkĩre ngoro-inĩ ciao. Reke ciugo ciaku kũrĩ ithuĩ ituĩke o ta kũgũa kwa mbeũ tĩĩri-inĩ ũrĩa mũnoru, nĩguo tũciare magetha maingĩ nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩaku nĩ twakũhoya. Amen. Hoya kwaya moke matũteithĩrĩrie tũgoce Mwathani twĩ hamwe nĩ tondũ nĩ mwega na nĩ mwagĩrĩru. Ngai ũyũ wa kĩroho ndĩmwendete, Ngai ũyũ wa kĩroho ndĩmwendete, Ngai ũyũ wa kĩroho ndĩmwendete, ndĩmwendete Mwathani na ngoro yakwa, mana Ngai ũyũ wa kĩroho ndĩmwendete, Ngai ũyũ wa kĩroho ndĩmwendete, Ngai ũyũ wa kĩroho ndĩmwendete, ndĩmwendete Mwathani na ngoro yakwa, Mwathani nĩkĩo nĩngũmũinĩra nĩkũmwenda, nĩkĩo nĩngũmũinĩra nĩkũmwenda, nĩkĩo nĩngũmũinĩra nĩkũmwenda, ndĩmwendete Mwathani na ngoro yakwa, Mwathani nĩkĩo nĩngũmũgoca nĩkũmwenda,
Nekianeko mogoca nikumwenda, nekianeko mogoca nikumwenda, nimwendete Mwathani na ngoro yakwa, mwenda nekianeko muhoya nikumwenda, nekianeko muhoya nikumwenda, nekianeko muhoya nikumwenda, nimwendete Mwathani na ngoro yakwa, mwenda nekianeko muinira nikumwenda, nekianeko muinira nikumwenda, nekianeko muinira nikumwenda, imwendete Mwathani na ngoro yakwa mwenda, nikumwenda, nekianeko mugoca nikumwenda, nekianeko mugoca nikumwenda, imwendete Mwathani na ngoro yakwa, ndĩinagĩra Ngai wakwa, ndĩinagĩra Ngai wakwa, ndĩinagĩra Ngai wakwa, matukũ makwa mothe ndĩinagĩra Ngai wakwa, ndĩinagĩra Ngai wakwa, ndĩinagĩra Ngai wakwa, matukũ makwa mothe ndĩgocaga Ngai wakwa, ndĩgocaga Ngai wakwa, ndĩgocaga Ngai wakwa, matukũ makwa mothe. Haleluya, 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 matukũ makwa mothe. Ngai wakwa nĩ mũnene, Ngai wakwa nĩ mũnene, Ngai wakwa nĩ mũnene, matukũ makwa mothe. Ngai wakwa nĩahotaga, Ngai wakwa nĩahotaga, Ngai wakwa nĩahotaga, matukũ makwa mothe. Gocai Mwathani wa therũ, rĩu tũmĩtĩria irĩkũ, rũgendo rũthiĩte gũthira, atherũ twambate na mwĩrĩ wa rogocai, gocai Ngai witũ, gocai, gocai Mwathani wothe na mothe mathiĩte gũthi, atherũ twambate na mwĩrĩ wa, tũikarage na ngoro therũ, tũrĩ wĩra-inĩ wa Mwathani, tũrĩ thĩna kana gĩkeno, atherũ rĩtwa rĩa Ngai nĩrĩgocagwo, gocai, gocai Ngai witũ, gocai, gocai Mwathani wothe na mothe mathiĩte gũthi, atherũ twambate na mwĩrĩ wa Roho Mũtheru nĩaratwĩra ĩniĩ Mwathani witũ ahotanire, nawe ndanahũkire, rĩrĩa gocai, gocai Ngai witũ, gocai, gocai Mwathani wothe na mothe mathiĩte gũthi, atherũ twambate na mwĩrĩ wa Roho, gocai, gocai Ngai witũ, gocai, gocai Mwathani wothe mathiĩte gũthi, atherũ twambate na mwĩrĩ wa. Haleluya, tupigie Yesu makofi. Ina hinya, hinya, hinya mũnene, thakame hine ya Jesu Kristo, kwĩna hinya, hinya, hinya mũnene, thakame hine ya Jesu, kwĩna wendo, wendo, wendo mũnene, thakame-inĩ ya Jesu kwĩna wendo, wendo, wendo mũnene, thakame-inĩ ya Jesu, ũtoria, ũtoria,
Otaria munene thakame-inĩ ya Jesu kwĩna ũtaria mũnene thakame-inĩ ya Jesu kwĩna ũhonio mũnene thakame-inĩ ya Jesu kwĩna ũhonio mũnene thakame-inĩ ya Jesu kwĩna hinya mũnene thakame-inĩ ya Jesu kwĩna hinya mũnene thakame-inĩ ya Jesu. Tawala maisha yangu Baba, tawala maisha yangu, oh, tawala ewe Bwana. Tawala mienendo yangu, oh, tawala ewe Bwana. Tawala watoto wangu Baba, tawala watoto wangu, oh, tawala ewe Bwana. Tawala kanisa letu Baba, tawala kanisa letu, oh, tawala ewe Bwana. Tawala ewe Bwana. Aya kamweke gaka witware mbere ya Ngai rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, ambararia Ngai mũcokerie ngatho, mwĩre nĩagĩrĩire no tondũ nĩaratũkinyithirie mweri wa Julai, nĩatũgitĩrĩte, nĩatũmenyereire, nĩatũtirĩire gĩthithi gĩake, agatũgitĩra kũrĩ mĩrimũ, agatũgitĩra kũrĩ mogwati, akagitĩra ciana citũ kũrĩ maũru marĩa tũrona na mangĩ tũkaigua. Twĩna gĩtũmi gĩa gũcokeria ngatho Mwathani rũcinĩ rũrũ nĩ ũndũ wa gũtũmenyerera na gũtwĩka wega, gũtũhe gĩa kũrĩa, gũtũhe gĩa kwĩhumba, ona gũtũrehe thĩinĩ wa nyũmba yake. Nĩ gĩtũmi kĩiganu gĩa kũmwambararia nĩ tondũ nĩ Ngai mwega. Ririkana arĩa maragerera maũndũ-inĩ maritũ rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Aingĩ ngoro ciao nĩ cinamĩte, maririkane rũcinĩ rũrũ nĩ tondũ nĩ Ngai nĩ mwĩhokeku, ĩtĩkĩre kũmacerera. Mwathani, nĩ tũkwenda gũkwĩra nĩ wega rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai witũ, tũgoce rĩtwa rĩaku na tũrĩgathĩrĩrie Ngai. Nĩ wega Mwathani nĩ tondũ wa gũtũhe muoyo, nĩ wega Ngai nĩ tondũ wa gũtũhe thayũ. Tũtingĩoyora ũguo tũhũ Mwathani kuona atĩ nĩ tuonete mũthenya ũyũ mũnene na tukahota Jehova Ngai gũka nyũmba-inĩ yaku theru. Amũkĩra ngumo na ũgooci, amũkĩra gĩtĩo gĩothe Jehova Ngai nĩ twakũnengera. Awa mũthingu Roho waku mũtheru arogĩa hamwe na ithuĩ na atũrania na ithuĩ, nĩ tondũ mĩtũrĩre itũ ndĩngĩtwo mĩtũrĩre tũtarĩ nawe Jehova Ngai. Nĩ tũragũbatara mĩkĩre-inĩ itũ ya maũndũ Ngai, nĩ tũragũbatara thĩinĩ wa mĩciĩ itũ Mwathani, nĩ tũragũbatara thĩinĩ wa mawĩra maitũ Ngai. Ũkana nĩgetha tũtoranĩrie Mwathani mwega, twanagerie na hinya witũ wa mĩĩrĩ itũ Ngai, twanagerie na ũũgĩ witũ tũkaremwo Ngai. Ĩndĩ hĩndĩ ĩrĩa Ngai wakorwo hamwe na ithuĩ tũtirĩ hĩndĩ tũhotagwo. Amũkĩra ngumo na ũgocitha witũ wa matu-inĩ, nĩ twa welcome presence yaku thĩinĩ wa ũũgĩ ũrĩa ũtũhete Ngai, na nĩgetha makinya marĩa tũrĩkinyaga Ngai tũkinyage makinya Mwathani magũkũgocithia, magũkũrehera ũgoci thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Cũthĩrĩria ngoro cia andũ aku rũcinĩ rwa ũmũthĩ gĩikaro-inĩ gĩkĩ Ngai. Oro mũndũ ena ibataro rĩrĩa Mwathani anyitĩte ngoro-inĩ yake, twahoya Ngai witũ hungure kũu kũriku mũno Ngai, kũu
kũu gũtarĩ mũndũ ũngĩona na maitho make, ĩndĩ we Ngai no ũhote gũtuona. Cũthĩrĩria ngoro ya o mũndũ wĩ gĩikaro gĩkĩ Mwathani mwega, eheria maithori na meheria kĩrĩro, eheria kĩgirĩko Jehova Ngai, hingia mabataro ma andũ aku rũciinĩ rũrũ Ngai, cemania na Mwathani na maũndũ marĩa mothe Mwathani mwagũtanyĩte Jehova Ngai, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Na we Ngai rĩrĩa ũgũtũtongoria tũtirĩ hĩndĩ tũkariganĩrwo, rĩrĩa ũgũtũtoranĩria Mwathani no tũrĩgũcokagĩria ngatho, nĩ tũrĩrũgamaga na tũkaiga ti-itherũ Ngai wĩ Ebeneza, ti-itherũ Ngai nĩwe Alpha na Omega thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Nĩ ũndũ ũcio Jehova Ngai, oya Mwathani ithenya rĩaku mĩtũrĩre-inĩ itũ, oya ithenya rĩaku thĩinĩ wa nyũmba citũ, oya ithenya rĩaku thĩinĩ wa mĩtũrĩre ya ciana citũ iria mahinda maya ituĩte nĩ njũgĩ mũno Jehova Ngai, ĩndĩ caitani acicemete nĩgetha cianange na cinine. Nĩ twahoya Ngai ũrotuĩka wa kũrũgama ithenya-inĩ na nĩgetha tũhonokerie generation ĩrĩa twĩnayo ihinda rĩrĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Nĩ tondũ wa kũrigwo gwitũ Mwathani ndũgatũtuĩre, nĩ tondũ wa kũremwo gwitũ Jehova Ngai tũiguĩre tha, nĩ tondũ wa gwĩtongoria gwitũ Mwathani twahoya tũiguĩre tha. Oya ithenya rĩaku Jehova Ngai no tũtongorie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ndungata ciaku Mwathani gĩikaro-inĩ gĩkĩ, gũtirĩ ona ũmwe Mwathani ũtangĩigua ihoya rĩake. Ndahoya matũ maku Jehova Ngai tondũ matirĩ njinga. Hĩndĩ ĩrĩa Mwathani andũ aku magwĩta Jehova Ngai nĩ tũĩ nĩ wamaigua. Nĩ tũreterera kũigua mawĩira thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Oro mũndũ na ũrĩa ũngĩtugage Ngai nĩ tũkuonete, na rũtuĩke rwĩmbo rwerũ thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ atĩ Jehova Ngai nĩ watũhotanĩire. Twaneana maũndũ mothe moko-inĩ maku, ona haca bũrũri witũ nĩ twaũnengera na moko-inĩ maku Ngai witũ. Ithagathago iria ciĩkuo Mwathani, maũndũ marĩa makoretwo makĩrehe confusion thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, tũreta rĩĩtwa rĩaku Ngai, nĩ tondũ we Ngai nĩwe ũngĩhotanĩra bũrũri ũyũ witũ Mwathani. Twakũhoya ũrehe thayũ, twakũhoya ũrehe ũiguano, na twahoya wendi waku ũtuĩke wa kũgacĩra na gũkinyanĩra Ngai na kũhinga thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Atongoria othe Mwathani twahoya ũtũthurĩre, nĩ tondũ Ngai kĩrĩa wĩthurĩire gĩtirĩ kameni na gĩtirĩ hĩndĩ gĩgatuĩka gĩa gũ-fail. Nĩ twahoya Ngai ũhotani ume kũrĩ we igũrũ Ngai witũ, na ithuĩ twĩ gũkũ thĩ tũtuĩke a kũraga wega waku na tũtuĩkage gũ-celebrate hinya waku, nĩ tondũ Ngai nĩ ũgũtũgenera na nĩ ũgũtwĩka wega. Tũtongoria harĩa tũtigĩtie service ya mũthenya wa ũmũthĩ, ĩrotuĩka service ya goro mũno mĩtũrĩre-inĩ itũ, na mĩtũrĩre itũ ndĩgakorwo ũrĩa yuma tũkĩingĩra, tumagare tũkĩinaga rwĩmbo rwa ũhotani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai ithe witũ na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, nĩguo twahoya ona twacokia ngatho. Amen. Rekei tũhũrĩre Ngai rũhĩ rwega. Amen. Kwaya wataendelea tu kusimama hapa. Kwaya mutameka presentation. Athuri ya kanitha makeheana bahasha ya tithe. Kwaya kujeni. Siri ya machozi yangu ni wewe, wajua. Siri ya machozi yangu ni Baba, wajua. Siri ya machozi yangu ni wewe, wajua. Siri ya machozi yangu ni Baba, wajua. Siri ya machozi yangu ni wewe,
wakati wa 10% tutasomea Psalms 100, na most of the times your Psalms 100 tunasomaga wakati wa Thanksgiving. But I don't know kama mshai realize ya kwamba unaweza toa 10% as a Thanksgiving kwa sababu ya zile issues Mungu amekufanyia. So ningemulisa Wagashohe, now that my two leaders anatoa 10%, na tusome Psalms 100. Tulikuwa tu tumekaa chini, and then alafu watu wa 10% unaweza kuja, unaweza sikiza Psalms kwanza, and then alafu ukuja wakati nimekupatia advice ya 10%. Soma Psalms 100. Thaburi ya igana rimwe, rekei turugame tugithoma thaburi please. Anĩrĩrai Jehova na gĩkeno inyuĩ andũ a thĩ, tungatĩrai Jehova mũkenete, ũkai mbere-inĩ yake mũgĩkũngũyagia. Menyai atĩ we Jehova nĩwe Ngai, nĩwe watũmbire ithuĩ tũrĩ ake, tũrĩ kĩrĩndĩ gĩake, nĩ ithuĩ ng'ondu ciake kwĩrĩithĩria. Tonyerai hingo ciake mwĩna ngatho, mũingĩre nja-inĩ ciake mũkĩmũgocaga na rwĩmbo, mũcokeriei ngatho na mũgathe rĩĩtwa rĩake. Nĩgũkorwo Jehova nĩ mwega, ũtugi wake nĩ wa tene na tene, na wĩhokeku wake nĩ wa nginya njiarwa na njiarwa. Ithe witũ arogocwo. Ũtheru o ta ũrĩa gwatariĩ kĩambĩrĩria, na ũrĩa gũtariĩ rĩu, na ũrĩa gwatuĩka hingo ciothe tene na tene. Amen. So ndio wakadhini wa Ngai tutungataga Ngai mwehokeku mukikaa chini. Kaeni chini. Tungataka Ngai mwehokeku, tungataka Ngai mwehokeku, na Ngai oiguaga mahoya. So the culture nimejaribu kuimprove in the church ni kwamba tusitoe 10% kwa sababu it is a good culture, kana kuteithia nyumba ya Ngai. No, oruje tithe yaku wena that faith na commitment ya kuenda Ngai, ati unamtolea 10% because of a great thing ambaye amefanya in your life. Ndiye na testimony muthenya wa Tuesday tulikuwa tuna celebrate kwa wale ambayo tulikuwa tunaomba na wao. We were fasting for 7 days. So and it was so interesting to service in, and then alafu nikakuja nikaombewa with a huge team ambayo walikuja ili nipaswa tuombe na wao. And the testimony ile wamenipatia after that, kuna amwe ambayo wame experience healing ya Ngai, kuna amwe wame experience deliverance in their family, kuna amwe ambayo wame experience dayo for the first time after a long period of time. Gogo na inywe ambayo mumepeana 10%, by the time Dr. Mungai aombe muigwe kana muthikiririe Ngai wega muno through your giving, dedicate Ngai in everything that you do. Wakati unamtolea Mungu 10%, ikiwa mingi ikiwa kidogo, in whatever God have given to you, dedicate your life and the needs that you have in your life. Kwa hivyo kanisa, wala ambaye wamepeana through paybill pia wanaweza kuja, wale wamepeana in the course of the week kama kunao. And then alafu please for God's sake mama had the blessings, kwa sababu niliwaambia kwamba wanainywe mwana blessings yako heana. So you stretch your hands and you speak blessings kwa wale ambao wamekuja kwa altar. Every person in the church utuweke generous. Keria mno please kwa tuweka generous. The blessings ambao utawapatia useme tu anything in their lives, anything in their families. Ati families zao zibarikiwe, watoto wao masomo yao ifanikiwe. And you know there is power in spoken words. Ukisema maderema, makaderema. Ukisema wawe healed, maka experience healing ya Ngai. Ukisema kwamba wa experience dayo, maka experience dayo wa Ngai. Rekei tuhoe. Mũndũ wa ndagĩka ĩmwe kana seconds acokerie Ngai ngatho
nĩ ũndũ wa mũthenya ũmũthĩ na kĩheo kĩa muoyo. Ona mũndũ ere Ngai, thank you. Thank you. Thank you, Ngai. Cokerie Ngai ngatho nĩ ũndũ wa kĩrĩa tũheaga o mũthenya o mũthenya. Ngai mwene hinya wothe, awa mũthingu, we watũmbire Mwathani, we ũtũtũrĩtie muoyo, we ũgiragia tũkue Ngai, na we Mwathani ũtũrehire thĩinĩ wa nyũmba ĩno yaku. Nĩ tũkwenda kwambararia rĩtwa rĩaku, nĩ tũkwenda gũkumia rĩtwa rĩaku, tũkwenda gũcokeria ngatho Mwathani nĩ ũndũ ũrĩa wĩkoretwo wĩ Ngai thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Mwathani thengio tondũ nĩ ũtũrutĩte na nĩ tũrutĩkĩte. Thank you Mwathani Ngai thĩ witũ igũrũ tondũ nĩ tũkũhoete na nĩ ũtũcokeirie mahoya maitũ. Na makĩria nĩ tũgũcokeria ngatho mũthenya wa ũmũthĩ tondũ ũrĩa Ngai thĩ witũ igũrũ tũthiĩte tũkĩonaga wega waku thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Na makĩria Ngai thĩ witũ igũrũ nĩ ũndũ ũrĩa ũthiĩte na mbere ũgĩtũrathimaga na indo citũ ciothe na mawĩra maitũ na maũndũ marĩa mothe twĩkaga. Na nĩ tũkwenda gũgũcokeria ngatho. Na makĩria nĩ ũndũ wa aya me haha mbere Mwathani arĩa maiguĩte mwĩto waku Ngai. Na makaigua atĩ Mwathani nĩ mekũneana gĩcunjĩ gĩa 10 o ta ũrĩa Mwathani ugĩte thĩinĩ wa ibuku rĩa Malakai. Atĩ Mwathani Ngai thĩ witũ wa igũrũ tũkũgeria na indo citũ ciothe na tuone ũrĩa Ngai thĩ witũ wa igũrũ gũtũhingũrĩra thito ciaku cia igũrũ. Aba mũthingu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi, ndaneana ndungata ici ciothe moko-inĩ maku Ngai. Na nĩguo Mwathani Ngai thĩ witũ wa igũrũ wĩtĩkĩre kũhingũra ndirica ciaku cia igũrũ na wĩtĩkĩre gũthiĩ na mbere ũkĩmarathimaga nyũmba-inĩ ciao, ciana ici ciao na mawĩra marĩa mothe marutaga Ngai. Na nĩguo Baba witũ wa igũrũ mathiage makĩonaga guoko gwaku, monage Mwathani ũrĩa ũtwaranaga nao thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao Mwathani. Rĩtwa rĩaku rĩrokumio na rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Na nĩ gwĩka ũguo Mwathani Ngai thĩ witũ igũrũ tũkwambararia rĩtwa rĩaku. O ta ũguo Mwathani twarĩrio Mwathani, tũkwenda gũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa ũguo ũthiĩte ũkĩhonagia andũ aku Mwathani. Rĩrĩa maigua mũgambo waku Ngai thĩ witũ igũrũ nayo ũgoka Ngai, ũgatũcerera Mwathani na ũgatũringĩra ciama nyingĩ cia mũtũrĩre-inĩ witũ. Ti-itherũ nĩ tũkuonete Ngai, we Ngai wa Ibrahimu, Ngai wa Isaka na Jakubu Ngai, Ngai wa Musa na ũrĩa warĩ na ciana cia Isiraeli. Ngai nĩ ũkoretwo wĩ mũhokeku thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Ona makĩria mahinda-inĩ maya makoretwo me meritũ mũno, Ngai thĩ witũ igũrũ nĩ tuonete guoko gwaku na nĩkĩo nĩ tũgũgũcokeria ngatho. Ona nĩ tũgũkwĩra nĩ thank you Mwathani nĩ andũ aya me haha, ona aya angĩ Mwathani matanahota kuona gĩcunjĩ gĩa 10 tondũ Ngai nĩ ciana ciaku na nĩ ũmoe Baba. Angĩ nĩ kwaga Ngai matirĩ na ũndũ mangĩhota gwĩka na tondũ nĩ ũĩ ngoro ciao rĩ. Mwathani twahoya kĩrathimo, o taguo tũiga Mwathani ũhororokie kĩrathimo gĩaku kũrĩ kanitha ũyũ witũ, kũrĩ ndungata ici ciothe ciaku, na nĩguo arĩa matarĩ gĩa kũruta Mwathani mweri ũyũ rĩ, mweri ũngĩ Mwathani makona ona gĩkĩnini na gĩkĩnene. Ngai thĩ witũ igũrũ twĩtĩkĩre kũigua mũgambo waku, na wona twaigua mũgambo waku Ngai nĩ ũrĩtwĩkaga maũndũ manene Ngai. Na makĩria Mwathani ũtuhagĩre mehia maitũ. Twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa kanitha ũyũ witũ wa Emmanuel wa St. John's Mwathani. Ũmarathime na ũmekage wega. Hingo ciothe Mwathani magĩka maũndũ marĩa mareka mekage me thĩinĩ waku. Wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani tũtũhoya na twĩtĩkia. Amen. Ndĩna gĩkeno njuge Mwathani nĩ ũndathimĩte, ndatara irathimo ciakwa ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩakwa. Kũnĩrĩra ndĩna gĩkeno njuge Mwathani nĩ ũndathimĩte, ndatara irathimo ciakwa ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩakwa. Asante sana kwaya, wale ambao wamekuwa na anniversaries na birthday, na please watu waache kuficha birthday tafadhali tu. Wandanuko? Oh, good. Wale wako na birthdays na anniversaries, please. Nimeuliza mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu. Birthday to you, happy birthday to you, happy birthday dear Sarah, happy birthday to you.
Sorry? Anniversary, wale wako na anniversary, tafadhali watu waache kuficha kwa sababu ni mzuri. On behalf na angekoro you are happy arena birthday na hajakuja church, come on his behalf. Come on his behalf. Mando waga shiri, please, when a birthday, can anniversary. Thanks. Okay, God bless. I begin back with your love now. Did you? Good. Nipatia ka basket. So thanks. Mungu ninakushukuru kwa sababu ya miaka ambayo unapatia watu wako, either in marriage ama kwa kuzaliwa. And God, we count every day as a huge blessing. The gift of life, the gift of marriage, the gift of children. God, we count it as a blessing and we don't take it for granted. Nagogo ndugata isisi yako ambao na celebrate anniversary na birthday. Thank you Mwathani kwa sababu ya kuwapatia miaka ambaye despite ya challenges na struggles umewasaidia waweze kufika pale wamefika. Ndahoya kirathimo kiaku igoro yao na igoro ria mishi yao. Tundu Ngai mwega na Ngai mwihokeku. Omarathime and bless the donation na ile potentiality na ministry ambayo wanahudumia hii kanisa. And as a servant and a man of God, I speak a blessing and I speak ogiteri igoro ryanyu. Yodwa Yesu Kristo mwathani witu. Amen. Amen. God bless. Tango. Nĩngũkũinĩra Ngai ndĩna gĩkeno na ndaheriri wa rĩĩtwa rĩaku, ngũgooce na ngũkumbie ndũrĩrĩ-inĩ, ngũkenerere ngoro-inĩ yakwa, ngwanĩrĩra ndĩna gĩkeno, njuge Mwathani nĩ ũndathimĩte, ndatara irathimo ciakwa, ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩakwa, ngwanĩrĩra ndĩna gĩkeno, njuge Mwathani nĩ ũndathimĩte, ndatara irathimo ciakwa, ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩakwa, ũhoti waku Ngai nĩ mũnene, na ngũtũũra tene na tene, maitho maku nĩmo manjũthagĩrĩria, ũkangitĩra mĩtino yothe, na niĩ ngwanĩrĩra ndĩna gĩkeno, njuge Mwathani nĩ ũndathimĩte, ndatara irathimo ciakwa, ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩakwa, ngwanĩrĩra ndĩna gĩkeno, njuge Mwathani nĩ ũndathimĩte, ndatara irathimo ciakwa, ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩakwa, ndagũkaĩire Ngai nawe ũkĩnjigua, ũgĩthikĩrĩria kĩrĩro gĩakwa, ndwanjerereire Ngai ũtugi waku, nĩ wanjokeirie ihoya rĩakwa, ngwanĩrĩra ndĩna gĩkeno, njuge Mwathani nĩ ũndathimĩte, ndatara irathimo ciakwa, ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩakwa, ngwanĩrĩra ndĩna gĩkeno, njuge Mwathani nĩ ũndathimĩte, ndatara irathimo ciakwa, ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩakwa, nĩ ũminjaminjĩirie mbura yotara, na niĩ gũkena nĩngenũkĩte, nguga ngemi na ihũhi ngũgathe Ngai, ũrotũgĩra igũrũ mũno, ngwanĩrĩra ndĩna gĩkeno, njuge Mwathani nĩ ũndathimĩte, ndatara irathimo ciakwa, ũtambũrũkĩtie
ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩakwa ngwanĩrĩra ndĩna gĩkeno njuge Mwathani nĩ ũndathimĩte ndatara irathimo ciakwa ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩakwa. Mwathani ti itherũ nĩ ũtũrathimĩte na nĩ ũtambũrũkĩtie guoko gwaku thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Rĩtwa rĩaku rĩrokumio wa mũthingu nĩ ũndũ wa tha ciaku. Na rĩu Mwathani twagũcokeria ngatho tondũ nĩwe tũrehire thĩinĩ wa nyũmba ĩno yaku. Aria nani na nĩguo hote kwaria na ciana ciaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Ikarai thĩ. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Mwathani arogocwo. Nĩrona amwe mataroya guoko. Nĩ ndamũgeithia inyuothe rũcinĩ rwa mũthĩ na wendo wa Mwathani mũrĩega. Nĩ ngũcokeria mũtungatĩri my brother Tino ngatho tondũ nĩ anjũririe o kahinda ma atĩ njĩtĩkĩre gũka mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ ngũcokeria Ngai ngatho tondũ nĩ akinyĩtie mahinda macio. Mwathani nĩ atũrĩtie ngoro yakwa ĩna kĩĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo, nĩ ahonoketie na nĩ athiĩte na mbere akĩndeithagia kwĩrira mehia makwa na akandirikania ũhoro wa muoyo nĩ wa Mwathani Jesu Kristo na akandirikania atĩ wana ndatũra mathaga ũthiũ wake ti itherũ mũthenya ũmwe no tũkonana nake. Nĩ ngwenda gũcokeria Ngai ngatho o rĩngĩ o toguo mwario ũmwe tũkĩhoya kana tũkĩina atĩ ũmũthĩ nĩ kiumia kĩa mbere kĩa June kĩa July. Bwana asifiwe. Na Januari nĩ twanjĩrĩirie mĩeri 6 na Ngai nĩ atũteithĩtie tũkarĩkia mĩeri 6. Koguo rwĩmbo rũu twoiga nĩ rwĩmbo ngũigua ona ni nĩ ngwenda kwĩra Ngai thengiũ mũno tondũ wa wega wake no tugi wake tondũ tiga nĩ guoko gwake nĩ kũrĩ manjĩrĩirie Januari na mũthenya wa ũmũthĩ matinona na nĩkĩo nĩ tũgũcokeria Ngai ngatho na nĩguo atũhe stamina atũhe hinya wa gũtobora mĩeri ĩno ĩngĩ tigarĩte ya 2021 tondũ kwĩna hinya thĩinĩ wa thakame yao ya Jesu. Nĩ nani nĩ ngwenda gũcokeria Ngai ngatho tondũ wa tha ciake. It is only grace yake. O ũguo mũtungatĩria mwĩra Bishop akĩnjũria njĩtĩkĩre gũtuĩka principal wa St. Timothy na nĩ tũkoretwo tũgĩtungata kuma Januari. Ngai aracoka aratũrathima aratuongerera ũmwe wa St. John's. Bwana asifiwe. Nĩ mũĩ no? Mũtiũĩ no? Ithoka vetu tarugama. Aya, ithoka vetu rĩu nĩ one of the college council members wa St. Timothy Anglican Divinity College. Bwana asifiwe. Koguo nĩ ũmwe ũrĩa ũratua rĩu matuĩro on our behalf. Koguo na ithuĩ St. John's tũkaiguaga na ithuĩ tũrĩ okuo. Bwana asifiwe. Koguo ikara thĩ ithe wa kavetu thikũ kuma Tuesday na Wednesday tũrarĩ St. Julian's na ithe wa kavetu na kĩama gĩa curriculum kĩama kĩrĩa gĩciragia ũhoro wa gĩthomo gĩa St. Timothy. Tũraikara kũu tũra brainstorm tũreciria na Ngai aratũteithia tũroima rĩu na kosi ĩngĩ njerũ tũkwanjia January, diploma in practical theology tũre specialize na youth ministry. Bwana asifiwe. Ona tũtirĩ tũrera mũnene. Aya ndanĩrĩra itarĩ rera mũnene. Tũtirĩ tũrera mũnene ithe wa kavetu no mũtigakĩmwĩre Bwana no toko nĩ arona no toko service. Ndire na mũnyaka rĩu tondũ nĩ ndĩkĩũkire haha kameme-inĩ. Koguo nĩ tũkwanjia program ĩyo na twaikarire na Bishop ngĩmwĩra no nyende ũhe andũ arĩa mena experience ũhoro wa gĩthomo na ũhoro wa gũtongoria na rĩrĩa ndamũproposeire ithe wa kavetu hakuwa na upangamizi. Bwana asifiwe. Na nĩ tũrĩkĩiguaga na ithuĩ St. Timothy nĩ rũgamĩrĩirwo gũkũ gwitũ itũũra-inĩ rĩa tondũ wega umaga na kĩ na mũciĩ. Bwana asifiwe. Na aracoka aranjũria mweri ũcio ũrathirire ndũgamĩrĩre parish ya Rũirũ na nĩkuo ngoretwo ngĩthiĩ ĩtagwo St. Thomas Fort Jesus. Ti parish nene no Ngai nĩ atũteithĩtie. Arĩa marĩ atene nĩ kwarĩ andũ moimĩte gũkũ gwitũ nyina wa mũtungatĩri Susan ũrĩa wetirwo nĩ mũkũmũririkana mami wao mathomaga kanitha ũcio na rĩrĩa ndĩrathiĩ gũcera tondũ nĩ thiaga rĩrĩa ndathiĩ nĩ ndĩmeraga ngera evangelist nĩ ngwenda gũthiĩ gũcera rĩrĩa ndĩraceragio ndĩrwo kũrĩa nĩguo kwarĩ kwa mami wa Susan nĩ mwamenyire nĩ etirwo
and it was such a joy kuona atĩ nĩ ũra-connect na andũ arĩa makĩrĩ anyu. Koguo nĩ ngũcokeria Ngai ngatho mũno, no tũrathiĩ na mbere na wĩra wa Rafiki, twĩna nyina wa Mbũi na arĩa angĩ othe tũhetwo wĩra ũcio nĩ Mwathani. Koguo twĩna wĩra mũritũ na nĩ tũkwenda mahoya manyu, tondũ Ngai nĩ mwĩhokeku. Ngai nĩ akoretwo mwĩhokeku thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa, na nĩ akoretwo mwega, na nĩ ũndũ wa wĩtĩkio nĩ akoretwo anginyĩtie gĩikaro-inĩ gĩkĩ. Ti wĩra mũhũthũ, no nĩ ũndũ wa tha cia Ngai, Ngai nĩ arathiĩ na mbere akĩheaga hinya wa gũtungata na gũcokeria Ngai ngatho. Mũthenya wa ũmũthĩ ngwenda twĩcirie ũhoro wa gũtua itua rĩa gũtungatĩra Ngai na kũrũgama na Ngai gatagatĩ-inĩ ka mathĩna maingĩ kana mĩambato na maikũrũko. Ona wacemania na opposition, na wacemania na challenge nyingĩ to ũrĩa tũcemanĩtie nacio mahinda-inĩ ma mĩaka ĩno, mwaka ũyũ kana mĩaka ĩrĩ ĩrathiĩ gũthira, tũgatua itua nĩ tũgũtungatĩra Ngai na nĩ tũgũtuĩka atĩ nĩ ithuĩ tũrĩrũgamagĩrĩra ũhoro wa Ngai. Gwĩ kwega na gũtarĩ kwega. Bwana asifiwe. Gwĩ kwega na gũtarĩ kwega. Twĩ St. Paul's nĩ twainaga chorus, twainaga atĩrĩrĩ, msimamo ni ule ule, sitaubadilisha. Bwana asifiwe. Ati msimamo ni ule ule. Gũtua itua ati ngũtũrĩra Ngai wakwa na ngũtũrĩra ndĩmũtungatagĩra. Ithomo rĩu twathoma inene mũno, Ngai nĩ ekũragia tũrarega gũthoma gospel nĩkĩ ũmũthĩ, na nĩ ũndũ mũthenya wa communion ndamwĩra nĩ niĩ principal wa St. Timothy na nĩ thomithagia tungatĩri. Bwana asifiwe. Na ndĩna prerogative ya gũcenjia mathomo. Bwana asifiwe. Na twaiganĩra ũguo, ndamwĩra ũmũthĩ tũtigũthoma gospel, no nĩ tũgũthoma kĩ? Ithomo rĩa Old Testament. Na rĩrĩa ndĩrahoyaga Mwathani arandeithirie ũhoro wa ithomo rĩrĩ rĩa ũmũthĩ, na nĩrĩo riuma inene mũno, na tũtigũtinda ho tondũ ndagĩka nĩ nyinyi, na nyanjĩrĩirie Gĩthweri na Gĩthũngũ na Gĩkũyũ, na ndamera rĩmwe tũheaga arutwo aitũ ndagĩka 10 mahunjie, ndagĩka 30 matwarithie service, na maũndũ macio mothe nĩ mekaga. Rĩrĩa twĩrĩga clergy chapter twahoreirwo nĩ bishop ithuĩ na arĩa tũrutaga wĩra college, tũkĩrwo thĩinĩ wa clergy chapter ya mweri wa gatano ithuĩ niĩ nĩ ngahunjia na dini na arĩa angĩ tũthondeke service ya ndagĩka 30. Bwana asifiwe. Na rĩrĩa okire agĩtwĩra nĩ ndamũhe grace ya ndagĩka ingĩ 30. Unakumbuka siku hiyo tulikuwa tumeambiwa ni service ya 30 minutes. Kwa na ruha nĩ tũkũrĩkia na ihenya tondũ ndikwenda kũmũiga. Context kana ibuku rĩrĩ rĩa First Kings rĩ, twathoma ũhoro wa Elijah na ũhoro wa mũthamaki wĩtagwo Ahab. Thĩinĩ wa history ya Israeli, rĩrĩa King David okire na agĩtuĩka mũthamaki, David rĩrĩa athamakire agĩatha itũra rĩothe, bũrũri wothe wa Israeli, na mũriũ nake Solomon rĩrĩa ahoire wisdom, Solomon nake nĩ athamakire itũra bũrũri wothe wa Israeli. No rĩrĩa Solomon atigire, bũrũri wa Israeli ũgĩatũrwo thĩinĩ wa section igĩrĩ, ĩrĩa twĩtaga Northern Kingdom na the Southern Kingdom. Northern Kingdom ĩgĩtigwo na 10 tribes of Israel, na gũkũ kĩanda Jerusalem gũgĩtigwo na 2 tribes, Judah na kũrĩa kũngĩ gwĩtigwo. Na mũthamaki ũyũ wa Ahabu nĩ ũmwe wa arĩa mathamakire in the Northern Kingdom. Na tũngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa athamaki, nĩ tũthomaga tũkaigua nĩ kũrĩ athamaki amwe marĩ ega na athamaki amwe marĩ oru. No thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ tũthomire atĩrĩrĩ, atĩ thĩinĩ kana ũngĩthoma kuma chapter 16 na 17 na 18, Ahabu nĩ ũmwe wa arĩa marĩ athamaki oru mũno. Na rĩrĩa athamakaga, Ngai nĩonire akĩrakario nĩ ũndũ wa ũthamaki wa Ahabu. Na rĩrĩa acokire akĩhikania rĩ, ahikirie mũtumia wetagwo Jezebeli. Na Jezebeli kũrĩ oimĩte rĩ, arĩ mũtumia wa arĩa mahoyaga ngai cia Baali. Rĩrĩa Solomoni ahikanirie kana rĩrĩa anjĩrĩirie mũtũrĩre, athire wega, no Solomoni ahotire kũrĩkia na njĩra ĩtarĩ njega, tondũ nĩ acokire akĩhikia arĩa tũthomaga atumia 1,000, 1,000 concubines. Na rĩrĩa ahikirie atumia acio rĩ, amwe ao moimĩte mabũrũri marĩa matahoyaga Ngai wa Ibrahimu na Ngai wa Israeli, na magĩũka na ngai ciao cia mĩhianano. Na rĩrĩa makĩnyitanire na mũthamaki Ahabu, magĩtuĩka andũ a gwĩkĩra ũhoro ũcio hinya,
atĩ ona rĩmwe Jezebeli nĩ aheaga ngai icio ciake irio na kĩ akamekĩra maũndũ macio mothe. No imagine ngai cia Baali 450 na ngai icio ingĩ cia atumia cietagwo Ashera ngai 400. Koguo in total kwarĩ na ngai 850. Ngai wa Baali niwe ngai ũrĩa wahoyagwo rĩrĩa metĩkĩtie ta ũrĩa tũyũ hĩndĩ nĩ marĩ ng'ombe na maũndũ marĩa mangĩ, atĩ rĩrĩa arĩ ngai wa mbura. Na rĩrĩa Elija akonfrontire kana okire kwĩra mũthamaki-rĩ, amwĩrire nĩ ũndũ wa mehia macio punishment ĩrĩa ngũmũhe kana punishment ĩrĩa Ngai aheanĩte atĩ gũkũ gũtikoira mĩaka 3 na kĩ na nuthu. Na nĩguo mwĩtĩkie kwĩ Ngai ũrĩa ũhoyagwo, Ngai wa Ibrahimu, Ngai wa Isaka na Ngai wa Jakubu, na nowe Ngai wa Shadraki, na nowe Ngai wa Abednego, na nowe Ngai wa Danieli. Acio niwe Ngai ũrĩa Elija endaga kũprove atĩ kwĩ Ngai. Na rĩrĩa gwathire ũguo gwathire atĩ Ngai anoint Elija, na nĩguo ende kuonania atĩ nĩ kwĩna hinya kwĩ Ngai ũcio wa Ibrahimu. Na nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrenda twĩyũrie atĩrĩrĩ, atĩ thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ-rĩ, ona rĩrĩa twacemania na challenges-rĩ, ndiũĩ nĩ Ngai ĩrĩkũ ĩcemanagia nawe kana ĩtũmaga atĩ ndũkũhota kũruta igongona rĩagĩrĩire. Tondũ nĩtũkuona atĩrĩrĩ, challenge ĩrĩa Elija oigire atĩrĩrĩ, niĩ ngwenda mũrehe ngai icio cianyu 850 na niĩ ngũnjũke ndĩ wika ndĩhoe Ngai wa Ibrahimu na Ngai wa Isaka. Na agĩcoka akĩmera atĩrĩ, ngwenda mũrehe ndegwa 2, na tondũ ndendaga kuonana tena favor-rĩ, akĩmera thurai ĩmwe, akĩmanengera ĩrĩa mathurire. Agĩcoka akiuga atĩrĩ, thondekai kĩgongona kĩanyu. Na rĩrĩa mathondekire kĩgongona magĩgĩtinangia ng'ombe yao, agĩcoka akĩmera atĩrĩ, anjiai rĩu kũhoya Ngai wanyu wa Baali. Na makĩanjia kũhoya toguo twathomerwo, na makĩona atĩ mathaa nĩ mathirire, makĩanjia gwĩtinangania na makĩanjia kũria kaĩ Ngai ũyũ witũ ataiguaga mahoya. Na ũhoro tũraria ũhoro wa kĩgongona atĩ Elija akĩmachallenge akĩmera atĩrĩrĩ, kĩgongona gĩkĩ kĩanyu-rĩ, nĩ ngwenda kĩonanie kana kĩna hinya kana kĩna hinya wa Ngai. Na nĩguo gwathire toguo twathoma gũkinya mathaa ma hwaĩ-inĩ makĩoneka atĩ gũtirĩ ũndũ ũrekĩka, nayo ĩgĩkinya chance rĩu ya Elija. Elija nake agĩũka agĩthondeka kĩgongona kĩarĩ kĩega mũno, agĩcaria mahiga 12 toguo ndamwĩra Isiraeli kwarĩ na 12 tribes, kwarĩ na makabira 12, na gũtirĩ ihiga atarehire rĩa kũrũgamĩrĩra o tribe ĩmwe. Agĩcoka agĩũka agĩthondeka kĩgongona, akĩara ngũ ciake, agĩcoka agĩtinangia ng'ombe yake, akĩmĩigĩrĩra. Na tondũ arĩ na wĩtĩkio, no imagine competition ĩno, Elija nĩ aramenya nama atĩ Ngai ũrĩa etĩkĩtie ndakamũconora. Bwana sifiwe. Akĩanjia kũmamoku na kũmera rĩu inyuĩ kaĩ mũgĩikarire atĩa. Nowe nĩguo proof point yake amerire atĩrĩrĩ, tokai tacariai maĩ mũitĩrĩrie igongona rĩrĩ maita maigana 3, rehe rĩa mbere, rĩa kerĩ na rĩa gatatũ. Nĩ mũrona wĩtĩkio ũrĩa enaguo, tondũ we nĩ aramenya atĩrĩrĩ atĩ we nĩ etĩkĩtie Ngai. Onacemania na opposition, onacemania na challenge, nĩ aramenya ũrĩa etĩkĩtie atĩ Ngai wa Ibrahimu, Ngai wa Isaka, Ngai wa Jakubu atĩ ndakamũconora. Na nĩkĩo ndĩrenda twĩrie atĩrĩrĩ, rĩrĩa we wacemania na challenges-rĩ, rĩrĩa wacemania na moritũ-rĩ, nĩ kĩgongona kĩigana atĩa kana nĩ kĩgongona kĩrĩkũ ũthondekagĩra Ngai waku. Tũrona atĩrĩrĩ atĩ thĩinĩ wa ngai cia Baali magĩthondeka kĩgongona, makĩanjia kũhoya na makĩanjia gũcaria ũrĩa mangĩka magĩtinangia. No ndagĩka ya mũthia atĩ Elija athondekire kĩgongona. Na rĩu mũthenya wa ũmũthĩ-rĩ, nĩ ngwenda twĩyũrie atĩrĩrĩ, kĩgongona gĩaku nĩ kĩrĩkũ? Kĩgongona gĩaku na gĩakwa-rĩ nĩ ngoro yakwa, kũrĩa Mwathani atũũraga, kũrĩa Roho wa Ngai ũtũũraga. Na rĩu nĩkĩo tũroria atĩ kĩgongona gĩaku-rĩ nĩ ũkoragwo na stamina na energy ya kũũmĩrĩria kũmenya atĩ ti-itherũ Ngai wa Ibrahimu, Ngai wa Isaka-rĩ niwe ũkũrũgamĩrĩire. Atĩ Elija agĩthondeka kĩgongona gĩake. Mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrenda twĩyũrie atĩrĩrĩ, kĩgongona kĩa ngoro yaku-rĩ kĩhana atĩa?
na twĩ rũgendo-inĩ rũrũ nĩ tũgũcemania na mathĩna maingĩ, no iguo tũigaga wĩhoke Mwathani kĩ rũgendo-inĩ. Mũririkanaga rĩu mũtinaga nyĩmbo icio cia tene, wĩhoke Mwathani rũgendo-inĩ, mũtikenyithia nini wena wona thĩna mwena ũyũ ndũraina baba aya thikĩrĩrie o ciandũ wĩna thĩna menyithia nĩwĩtĩkĩrĩtio menyithia andũ Jesu nĩ mũkũ wakĩrĩndĩ. Atĩ kĩu nĩkĩo kĩgongo rĩrĩa wĩna hinya nĩwĩtĩkĩrĩtio menyithia andũ Jesu nĩkĩ nĩ mũkũri wa kĩrĩndĩ. Ĩyo nĩyo mbatu ĩrĩa Elija arĩ nayo, tondũ nĩendaga kũpuruvu atĩ kwĩ Ngai ũrĩa arĩ we Ngai wa Ibrahimu. Koguo mũthenya wa mũthĩ point yakwa ya mbere rĩ, atĩ Elija agĩthondeka kĩgongona mĩeri ĩno 6 ĩtigarĩte rĩ, no nyende gũkũririkania atĩrĩrĩ, kĩgongona gĩaku ũrathiĩ ũgĩgĩthagathaga atĩa, na tondũ Ngai nĩegũtũtongoria na nĩegũtwĩka maũndũ mega, na toguo tũhoya nĩegũtũrathima na atwĩke maũndũ manene, kĩgongona gĩaku kĩhana atĩa. Twerwo testimony nĩ mũtungatĩri ũhoro wa kũhonania, ũhoro wa miracles na ũhoro wa maũndũ marĩa mothe marathi makĩone tondũ wa gũthondeka kĩgongona. Na rĩrĩa wona twathondeka kĩgongona kĩu nĩgĩtũtetagĩra. Bwana asifiwe. Atĩ kĩgongona kĩu nĩgĩtũtetagĩra, na nĩkĩo twĩragwo na ngoro nĩ kũruta gĩcunjĩ gĩa 10 kana nĩ igongona kana nĩ ũndũ wa kũruta kĩndũ gĩa sacrifice. You give a sacrifice of thanksgiving. Ũkaruta ũmũthĩ ũkoiga niĩ nĩngũneana mbeca ici nĩguo cindũĩrĩre kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Na rĩmwe nĩ tũiguaga tũtikũruta because we need to agĩrĩirwo nĩ gũka ota-inĩ ya Ngai, kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, na nĩguo gĩtũrũĩrĩre. Na rĩrĩa Ngai atũhe ũguũrio ũcio atĩ kĩgongona nĩgĩtũrũagĩrĩra, tũkaigua atĩ nĩtũkũruta maũndũ mothe na nĩtũkwĩneana kwĩ Ngai, na nĩguo Mwathani atũre atũrũagĩrĩra. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Rĩu ndiĩ kĩgongona gĩaku kana nĩgĩkũrũagĩrĩra. Kĩgongona gĩaku nĩ idols irĩkũ iria ingĩkorwo atĩ nĩcio icemanagia na mũtũrĩre waku ũkaremwo nĩ gũthiĩ rũgendo, tondũ nĩ twĩtĩtwo nĩ Ngai nĩguo tũthiĩ rũgendo na nĩguo tũhote gũtorania. Point ya kerĩ rĩ, atĩ Elija rĩrĩa onire ũguo nĩguo gwathiĩ, atĩ ahoire Ngai na hoya Ngai, mwaki ũgĩũka na ũkĩrĩrĩmba ũgĩcina kĩgongona gĩake, mwaki mũnene, na ũkĩprove atĩ ĩyo nĩyo yarĩ sign atĩ Ngai arĩ o hamwe nake. Ngai arĩ o hamwe na Elija thĩinĩ wa rũgendo rwake. Mũthenya wa mũthĩ rĩ, ndiũĩ kana nĩ wĩtaga Ngai na nĩguo gũikũrũkĩrie hinya na mwaki wa Roho Mũtheru, na nĩguo cine magongona marĩa mothe mangĩkorwo marigicĩirie mũtũrĩre waku, tondũ nĩ tũcemanagia na magongona maingĩ, tũcemanagia na moritũ na mbara nyingĩ, no nĩ ũndũ wa hinya wa Roho wa Ngai Mwathani agatũtũmĩra araika ake, Mwathani agatũhe kĩheo kĩa Roho Mũtheru, agatũikũrũkĩra na agatwĩra atĩrĩrĩ, ciana ciakwa ndikũmũtiga ta ciana cia ngoriai, nĩngũmũtũmĩra mũteithia. Na nĩkĩo rĩrĩa Jesu Kristo ariũkire atĩ agĩkora arutwo ake akĩmera mũtikoime Jerusalemu, mweterere, na rĩrĩa hinya wa Roho Mũtheru ũrĩũka nĩ arĩmũteithia na nĩ arĩmwĩkaga maũndũ macio mothe. Na ithuĩ twĩ in that kĩrĩa kanitha-inĩ ũyũ witũ, kanitha thĩinĩ wa centuries ino, twĩ apostolic church kuma thĩinĩ wa gĩikaro kĩu, na no mũhaka twĩtĩkĩre Roho Mũtheru athiĩ na mbere agĩtũmomoragĩra irĩma iria iroka, magongona marĩa mangĩkorwo matigĩtũhĩngĩca, idols iria ingĩkorwo igũka thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ, na nĩguo Ngai ateithie gũtũmomorera. Koguo mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, nĩngwenda Ngai atũteithie o mũndũ etĩkĩre kwĩra Ngai, Mwathani Roho Mũtheru ũka, na nĩguo twarane na niĩ kũrĩa ngũremererwo, Mwathani ũkandeithia. Ndacemania na mathĩna na moritũ, ndingĩhota gũthiĩ twĩ hamwe na ndingĩhota tũtarĩ gũthiĩ hamwe nawe, na nĩguo Mwathani atũhotanĩre thĩinĩ wa rũgendo rũrĩ. Nĩ tũkuona Elija stood, arũgamire ena hinya wa Roho na hinya wa Ngai, nĩ kũmenya atĩ Ngai ũrĩa etĩkirie ona mwĩhoka ndakamũtiganĩria o rĩo rĩ. Rĩmwe nĩ tũthiaga tũkorwo nĩ hinya, tũkona Ngai ũyũ witũ taikarire mũno, tũgacemania na mathĩna maingĩ, na rĩmwe tũkaiga twagerio mũno
nĩtwĩyũragia gĩtũmi gĩatũhinyĩrĩrio Shagagi matageragio Agioda ithuĩ atĩ Ngai novyo kĩhota kũmenya gĩtũmi gĩatũhinyĩrĩrio cokia ngatho mũrũ wa Ithe witũ macio mothe Baba nĩamoĩ ithuothe gũtirĩ mũndũ ũtangiuga ndacemanĩtie na moritũ thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ na makĩria season ĩno ya COVID no Ngai witũ nĩoĩ na nĩ mwĩhokeku na nĩegũtũrũĩrĩra na nĩtũgũtobora kĩrĩti gĩkĩ tondũ gĩtĩ-inĩ gĩake gĩa ũthamaki na aikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai agĩtũthaithanĩrĩra endwa akwa thĩinĩ wa Mwathani na no mwaka twĩre Roho Mũtheru ũke tondũ tũtingĩhota gũtoria tũrĩ aika niĩ nĩngũcokeria Ngai ngatho tondũ nĩandoranĩirie na nĩarathiĩ akĩndoranagĩria rũgendo-inĩ rũrũ rwa nduma ya gĩkuo tondũ nĩ Ngai mwĩhokeku. Bwana asifiwe. Na ngoiga atĩ msimamo ni ule ule na sitaubadilisha na ngũthiĩ ũguo kinya rĩrĩa ngahurũka tondũ nĩndatuire itua atĩ ngũtũra njambagia ngoma kinya rĩrĩa ngeka atĩa ngakua. Koguo na mwacaitania ndehera mathĩna na moritũ maingĩ na magerio maingĩ ngatua itua atĩ ngũtũra njambagia ngoma kinya rĩrĩa ngakua. Mũthenya wa ũmũthĩ rĩ ndiũĩ kana nĩ wĩtĩtie hinya ũcio wa Roho Mũtheru na nĩguo ke thĩinĩ wa mũtũrĩre waku na mũciĩ waku na matũra maitũ na nĩguo Ngai oke atũninĩre idols iria ingĩkorwo igĩtũthumbũra mbara ngai cia mbari iria ingĩkorwo ciakĩtwo kana twakĩte tũtekũmenya Ngai etĩkĩre gũka gũcinina na nĩguo tũikare tũrĩ andũ mamwĩhokete andũ mamwetereire na nĩguo rĩrĩa matukũ maitũ magathira tũkahurũka na tũgatonya kĩhurũko twĩ thĩinĩ wa Jesu. Bwana asifiwe. Pointi yake nĩ kuona nĩ kuga atĩrĩrĩ atĩ Elija akĩaria ũhoro wa drought kana gũkĩaga mbura no nĩ tũkuona wĩtĩkio wa Elija agĩcoka agĩkinya handũ akĩra mũnabii atĩrĩrĩ atĩ rĩu rĩ nĩegũthiĩ harĩa kĩrĩma-inĩ na rĩrĩa tũthomaga theology rĩ Mount Carmel handũ karĩma-inĩ niĩ nĩ thiĩte ici no ndiahotire gũthiĩ Mount Carmel tondũ ndathiĩte thikũ igĩrĩ Moses atanakua tũrathondekete nĩ tũgũthiĩ nake. Bwana asifiwe. No na rĩu no ngũthiĩ na ciko wake na nĩguo ngathi Mount Carmel na Mount Carmel rĩ handũ ũkuona Mediterranean Sea na rĩa arimũ me thĩinĩ wa gĩikaro moyo ũrĩa rũhuho rũbomaga na ũrĩa mbura yũkaga na nĩho tũiguire atĩrĩrĩ atĩ Elija agĩthiĩ harĩa karĩma-inĩ agĩturia ndu na akĩiga mũtwe wake gatagatĩ-inĩ ka magũrũ na agĩtũma mũrutwo wake kana one of his servants athiĩ arore kana mbura nĩ ĩroira no rita rĩa mũgwanja matu makĩanjia kuoneka na mbura ĩgĩũka na tũrarutwo atĩrĩrĩ haha gatagatĩ-inĩ ka mathĩna maingĩ rĩmwe nĩ tũkuaga ngoro. Bwana asifiwe. Atĩ Elija nĩ angĩakuire ngoro no akĩmenya atĩ we ona maita mũgwanja atarĩ arakinya maita mũgwanja ndegũkua ngoro na maita mũgwanja kana namba mũgwanja yaragia the perfection of God wega wa Ngai no hotani wa Ngai. Koguo namba mũgwanja ĩkoragwo very significant. Ririkanai Naamani nake erirwo tobokie maita maigana maita mũgwanja. Tũkuona atĩ haha thutha wa kũhoya maita mũgwanja atĩ mbura ĩkiura na agĩtũma na Ahabu ethierwo eherie ngari ciake na kĩ tondũ mbura nĩ ĩroka na Ngai nĩguo ekire. Koguo rĩ twĩtĩkĩtie Ngai wa ciama Ngai ũtũringagĩra ciama atĩ nĩ tũkuona atĩ Elija ndakuire ngoro onahoya rĩa mbere onahoya rĩa kerĩ atĩ kinya rĩrĩa rĩa mũgwanja rĩakinyire na mbura ĩkiura. Wahota gũkorwo wĩ thĩinĩ wa rũgendo rwa ng'aragu mũtũrĩre waku ndũrĩ na mbura. Bwana asifiwe. Mũtũrĩre waku nĩ mũmũ biũ toguo kũromĩte kana bũrũri ũmĩte no nĩ kũroirire no atĩ Ngai wathiĩ na mbere gũtũra hau ndikoima
ndikoimaho gutura thakame-ini yao ya Jesu. Bwana asifiwe. Ndikoimaho tondu watura hau, it doesn't matter miaka ĩrĩa ũgũtũra wetereire Jehova, no tondu nĩ wĩneanire wa mbere waiga igongona rĩaku, ngoro yaku nĩ ndeneana, ngwĩneane harĩ Jesu, gũtirĩ ũndũ ingĩenda tondu Ngai nĩwe mwĩrĩgĩrĩro wakwa, ngwĩneana harĩ we. Atĩ Ngai akĩringĩra Elija kĩama, Elija ndaconorirwo nĩ Ngai tondu atĩ ona macindana na ngai cia Baali, Elija ndaconorirwo. Na titherũ Ngai witũ ndatũconoraga, ona kũngĩcemania na mbara nyingĩ, Ngai nĩ atũririkanagia koiga atĩ ndikamũtiga, kana I will never leave you, ndikamũtiganĩria, no forsake you. Akoiga atĩrĩrĩ Daudi, ona ingĩngũhungũrĩra mũkuru wĩ nduma ya gĩkuũ, ndirĩ ũgwati ingĩtigĩra. Bwana asifiwe. Tondu nĩ tũkoragwo na guoya, ta rĩu twĩ na guoya mũingĩ, tũtiramenya economy ĩrĩ hana, tũtiramenya ciana citũ kũrĩa igũthi macukuru, gũtukanĩte. Ndĩraigua amwe metĩtwo angoni airĩtu magetwo cukuru ya boys, nĩ mũtiguĩte confusion kĩu. But God is God. Ciana citũ no igwĩka atĩa? No igũthoma. Ona ithuĩ tũtiathomire. Bwana asifiwe. Nithuĩ na andũ athomire o kũrĩa wathomeire, na mũthenya wa mũthenya Ngai nĩ agwĩkĩte wega na agakũiga muoyo. Na nĩkĩo mũini wa rwĩmbo oigire, ndingĩhota gũgũcokeria, ndingĩhota gũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mothe ũnjĩ, ndingĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani, no nĩ ndakũhoya tũmage kwende mũno na ngũiguage. Rĩu nĩrĩo rĩarĩ ihoya rĩa mũini ũcio wa rwĩmbo, na nĩ mũkuona haha nĩho Elija aroiga, tondũ nĩ ahoire Ngai akiuga, Mwathani ndakũhoya atĩ Ngai ithe witũ wa igũrũ ndũkandiganĩrie na ndũkanjonore, atĩ na ithuĩ noguo Ngai witũ ekwenda gũtũruta, atĩ mbura ĩgĩũka. Koguo na ithuĩ to face challenges tũkĩmenyaga mbura no ĩgeka atĩa, no ĩkoira. Haleluya. Mbura itũ no ĩriura, ona riũa rĩara mbura no ĩrĩka atĩa, no ĩriura. Haleluya. No mũhaka tweterere Jehova tũtegũthetheka. Igombokanio cioka na maũndũ moka, tũtingĩenyenyeka tondũ tũhana mũtĩ mũhande kĩ maĩ. Ũguo nĩguo Daudi oigĩte thĩinĩ wa Thaburi namba 1, ndingĩenyenyeka tondũ hana mũtĩ mũhande rũĩ-inĩ. Ona ni ndingĩenyenyeka, ona ndacemania na makũmbĩ ma mĩtũrĩre ndingĩenyenyeka, no nĩ determined atĩ mũthenya ũmwe Ngai nĩ akanjĩra, welcome faithful servant. Bwana asifiwe. Atĩ mũthenya ũmwe nĩ ũkerwo tonya thĩinĩ wa kĩhurũko, atĩ mbara ndanarũa na moritũ ndanacemania namo, wĩrĩgĩrĩro wakwa ũrĩ o harĩ Ngai. What are the lessons? Nĩ maũndũ marĩkũ maigana tũkwĩruta thĩinĩ wa rũgano rũrũ rwa Elija? Wa mbere, do not fall away from God. Atĩ ona rĩrĩa wacemania na maũndũ maingĩ, ndũkorĩre kwĩ Ngai. Rĩmwe nĩ tũũraga, ithuĩ tũmwe tũtiũraga. Rĩmwe tũkoiga Ngai ũyũ niĩ ndigũgũtungatĩra rĩngĩ Ngai. Ũkoria ciũria, why? Tũkoria ciũria, Ngai nĩkĩ twekire nyũmba itũ, nĩkĩ wekire nyũmba ĩno yaku Ngai? Don't fall away from God. Tũtikanatiganĩrie ũũ, tondũ nĩ watuire itua. Mũthenya ũrĩa wabatithirio, na nĩ gwakorwo na kĩbatithio mweri ĩmwe, ũkaririkana mweri ĩmwe, rũri rũrĩa rwa mũtharaba wekĩrirwo, akiuga kuma rĩu ũgũtũũra ũtarĩ thoni, gũconoka ndũgaconoka kumbũra Kristo. No, nĩ Ngai. Bwana asifiwe. Nĩ mahinda marĩkũ wanaconoka? I will not be ashamed of the gospel, nĩguo Paulo oigire thĩinĩ wa ibuku rĩa Roma. Nĩ mahinda maigana ũrĩ waconoka nĩ ũndũ wa Ngai? Namba ĩyo ĩngĩ, namba 2, commit yourself, wĩneane kwĩ Ngai, na nĩguo Mwathani agũteithie ũhoro wa rũgendo rwaku rwa kĩroho. Atĩ Ayubu ona acemania na maũndũ maingĩ, athire Saitani akahoya rũtha, no Ngai amwĩrire ũmwĩke maũndũ marĩa mothe ũgwĩka, no ngoro yake ndũgeke atĩa, ndũkamĩhutie. Mũreke tũgerio marĩa mothe tũkũgerio, no tũtigetĩkĩre ngoro citũ ciĩke atĩa, cihutio. Bwana asifiwe.
tondu niho kigogona kia Ngai kiri. Na wona kiahutio tugategera ta Daudi. Daudi ari umwe wendetwo ni Ngai na mwana wendetwo ni Ngai. No Daudi ni turirikanaga rimwe ni athire akigwa magerio-ini akiuragithia Uria na agicoka agithie kio mutumia wake Bathsheba. No riria Daudi amenyire ni eheria na Ngai, athire akira Ngai, Mwathani thondekera ngorwe ngi njeru. Bwana asifiwe. Tarorai akiuga, Mwathani thondekera kigogona kingi. Kigogona kiaku giakorwo ni kiarituhirio ni mathina, marakara na ndwari na ki. No Daudi akira Ngai, Mwathani thondekera ngorwe ngi. Rekei tweneane kwi Ngai na mahoya na guthoma kiugo kia Ngai na kwihinga kuria irio. Ndakena mutungatiri ni kuigua ni urehingite thiko 7 iyo mweri ni ndihingaga thiko na nie thiko 7 kuma rucio ingiuga gwaku ndukahe gacai kana kindu tondu from tomorrow kinya Sunday it is my week of prayer and fasting. Na nikio Ngai athiete aona wa mweneana, God restores you because ne Ngai ohota gucokaniriria. Koguo rire wacemania na maundu maingi, do not give up on God. Come back. Oka kwe Ngai. Agikorwo ni urite no gatiganiria Ngai, coka kwe Ngai. God is present at all times. Ngai witu ni mwihokeku. Tau ni tuiga na Nicene Creed. Na rimwe tugaga otuge tu ati tukaiga no muthi na ikarite guoko-ini kwa urio kwa Ngai. Ni witikitie ati Ngai Jesu Kristo ni ikarite guoko-ini kwa Ngai agiguthaithanirira. Ngai witu atupromisete arikoragwo hamwe na ithuĩ. Otoguo tuona ri Elija akiona hinya wa Ngai thiini wa muturire-ini waku ri, no urugame urute wira wa uria Ngai atwaranite nawe. Ndirikanaga mutumia wa treasurer witu ni my student, ni my student kuri Timothy, na ningenaga muno hingera ndamuona. Ndika ni muririkanaga rimwe twahunjĩirio ni Meriha agituhunjĩria atiriri ati Musa akiuga aigo ndũgũtwarana na niĩ ndigũthiĩ. Ni muririkanaga sermon iyo? Niĩ nĩ ndũraga eririkanaga akĩra Musa akĩra Ngai atiriri ati angĩkorwo ndũgũtwarana na niĩ ndigũthiĩ. That was a bold statement. Yari statement inene ya kwĩra Ngai, na nĩguo Elija arera Ngai haha. Ona ithuĩ rekei tũgue atiriri ati no mũhaka tũririkane ũrĩa Ngai anatwarana na ithuĩ na ũrĩa twaranĩte na ũrĩa gũtwarana nawe kinya rĩrĩa mũthenya waku ũgakinya. Nĩ maũndũ marĩkũ Ngai agwĩkĩire ũngĩhota kuga ati no ndare irathimo na no ndare mawega ma Ngai, na tũngĩiga thĩinĩ wa gĩthimo balance ĩrĩa mendagia nduka nĩ moĩ ati hiũ kana nĩ mawega kana nĩ maũru. Gacokeria Ngai ngatho tondu niĩ ona ingĩigĩrĩra wakwa nĩ nyonete mawega mau ma Ngai. Bwana asifiwe. Kwĩ maũru no mawega nĩmo maingĩ. Bwana asifiwe. Mwathani agatwĩra atĩrĩrĩ, come back. Ati nĩguo Elija oka etire athire kwĩ Ahabu akĩmwĩra Ahabu oka wone ũrĩa Ngai e mwega na ũrĩa Ngai e mũnene. Koguo aratakwo thĩinĩ wa Mwathani, ũkai tũcokanĩrĩrie na Ngai witũ. Isaya akoiga atĩrĩ, ũkai tũcire ona angĩkorwo mehia manyu mahana atĩa matunĩhĩte ta gakarakũ. Come we reason together. Bwana asifiwe. Tarorei wendo ũrĩa mũnene Ngai witũ enaguo. Ati ona twĩhĩtie na twĩkĩte maũndũ ona twĩtungumanĩtie na tũkahana ngũrwe iria ikoragwo na gĩko. Ngai witũ agatwĩra ũkai twĩke atĩa? Tucire. Ona twacemania na moritũ maingĩ. Ati Mwathani niwe mũrĩithi ũrĩa mwega na niwe ũtũcokanagĩrĩria. Ndekie na kuga atĩrĩrĩ, Elijah faced challenges, but do not let your circumstances, ndũgeterere maũndũ marĩa makũrigicĩirie matume ũcenjie mũrũgamo waku kwĩ Ngai. Nyanjĩrĩirie kuga atĩrĩ, msimamo ni ule. Ndoima haha ndathi Amerika, msimamo ni ule. Ndathi Uganda, msimamo ni ule. Ndathi Tanzania, ndathi South Africa, msimamo ni ule. Waima haha wathi Ndonyo ya Wangigĩ, wathi Westlands, msimamo ni wathi Ruko, wathi Kirinyaga. Bwana asifiwe. Msimamo ni ule. Ati do not let your circumstances change your stand for God.
tondu Ngai witu araiga atiriri gutiri undu no mwe muremaga gutiri undu no mwe ikaga atia umuremaga. Elijah onake ni athire agicemania na moritu na depression na maundu maria mangi, no Ngai witu God was able to restore him na kumuririkania Elijah toyo iko tigarite tondu thino ni ya Ngai na ni ya Jehova. Ngai witu ni mwihokeku ati ona kwina mathina maingi na kwina moritu maingi, Ngai witu no mwihokeku. God's grace ati wega wa Ngai ni utuigaine. Bwana asifiwe. Ati mundu gwitwo Paulo agicemania nake na mathina maingi na ni mwakira Ngai Mwathani ko tangikindutira kamuigua gaka kanjirire. Ngai erire Paulo atia wega waku ni unjigite atia ni unjiganite. Koguo na ithuĩ Mwathani wega wa Ngai ureka atia urotuigana rugendo-ini ruru tuthiaga na tutigetikire gucenjania musimamo witu na moritu na mathina maingi. Tucũthĩrĩrie kũrĩa Ngai witũ atwĩtire. Rũcinĩ njũkire tene ndaingĩra harĩa ndona mbica ĩmwe atĩ ĩhũrĩtwo athuri a kanitha arĩa marĩ gũkũ. Ndona maitũ cũcũ Rakeri ndarĩ ho, Oliver wa Rũĩ ndarĩ ho, ithe wa Koinange ndarĩ ho, mwarimũ wa Ruta ndarĩ ho, ithe wa Kahoro nĩ mathire. Bwana asifiwe. No nĩo aira arĩa igũrũ tuonaga matuthaithanagĩrĩra. Koguo aratwakwo thĩinĩ wa Mwathani, ona ndedi witũ ndona mbica ĩmwe hau na ithe wa Ruku na arĩa angĩ na mwarimũ Mbũgua na nĩ mathire na ithuĩ tũtigũtũũra. Bwana asifiwe. No twĩyũrie atĩrĩrĩ, musimamo nĩ ule ule atĩ rĩrĩa tũkahinga maitho-rĩ nĩ tũgakorwo tũcenjetie musimamo. Ndikagarũrũka kana njoke na thu. Rogamai na igũrũ tũine rwĩmbo rũu nĩguo tũhoe, nĩguo tũmũhe ũcirika tũinũke. Atĩ ndikagarũrũka kana njĩke na kĩ ana tũinithie rwĩmbo rũmwe na mwarimũ teacher Jerry. Tũgoce Mwathani na twĩre Ngai tũtikagarũrũka kana tũcoke na thutha tondũ nĩ twĩrĩgĩrĩire kĩ? Nĩ twĩrĩgĩrĩire muoyo. Ndikagarũrũka kana ningĩ njoke na thutha tondũ nĩ njĩrĩgĩrĩire muoyo na ngerĩgĩrĩra maũndũ manene marĩa ngaheo ngakinya igũrũ. Ngũtũũra njambagia ngoma nginya rĩrĩa ngakua na hinya wa Roho Mũtheru yonanagia matuĩro marĩa gatuĩrwo hamwe na arĩa mamumaga thutha. Nĩguoya indo ciothe cia Ngai cia mbara njoke njoe gako ka ũthingu, njoke njoe ngwĩrĩa nene ya wĩtĩkio nĩguo hũrane na mũcukani. Gũkena nĩ andũ arĩa mahetwo kũmenya tondũ matikahotwo mbara-inĩ. Nĩmetĩkĩrĩtio kuona wara wothe wa ngoma ona mĩtego ĩrĩa mategeirwo. Ngai mwene hinya wothe mũmbi wa igũrũ na thĩ, twanyiha mũno magũrũ-inĩ maku mĩaraho ya ũmũthĩ tũkĩambararia rĩtwa rĩaku na tũgĩgũcokeria ngatho tondũ we Ngai nĩwe wombire thĩ, nĩwe warĩ na Adamu na Hawa, nĩwe warĩ na Ibrahimu na Sera, ona nĩwe warĩ na Isaka na Rebeka Ngai ithe witũ, ona aciari aitũ acio a tene Mwathani, ona nĩwe warĩ na Musa na Joshua Ngai ũkĩmatwara rũgendo-inĩ, na nĩwe warĩ na Elija rĩrĩa acemanirie na challenges cia Ngai cia Baali. No Mwathani Ngai ithe witũ igũrũ ndetĩkĩrire gũcenjia musimamo tondũ nĩehokete na akamenya atĩ Ngai wa ũrĩa etĩkĩtie Ngai ndakamũconora. Ona ithuĩ Ngai nĩ tũkwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ, Ngai ithe witũ wa igũrũ tũtigũcenjia musimamo, tũgũtũũra wĩ Ngai witũ na ithuĩ tũgũtũũra twĩ ciana ciaku. Rĩtwa rĩaku rĩrokumio, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo Mwathani. Angĩkorwo nĩ kũrĩ Mwathani kũndũ tũngĩkorwo twenyenyekete na tũkainaina, Mwathani twahoya Roho ũcio wa Roho Mũtheru ũtũikũrũkĩrĩre Ngai, na nĩguo Mwathani tũhote kũũmĩrĩria rũgendo-inĩ rũrũ, na nĩguo rĩrĩa twacemania na moritũ na mathĩna maingĩ tũkamenyaga atĩ Mwathani tũtirĩ aika. Mwathani wĩ hamwe na ithuĩ, twarana na ithuĩ Ngai, na Mwathani ũtũteithie tũtikanaconoke gũkumbũra, na nĩguo rĩrĩa tũgakua Mwathani tũkamenya atĩ nĩ twaingĩra kĩhurũko kĩrĩa tũtũratwĩriragĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru.
amen. Mwathani we onakanagia waki waku tũrehere tũikũrũkĩrie kĩheo gĩaku waki waku tũrehere tũhote kuona kũu igũrũ tũikũrũkĩrie Roho Mũtheru twĩkĩre hinya ngoro-inĩ citũ waki waku tũrehere torĩa Elija wamũcokeirie waki waku tũrehere tũthikĩrĩrie Mwathani watha waki waku tũrehere mehia macinwo ngoro-inĩ citũ ũtũtherere na riri waku nĩtũkwenda wambĩrĩrie na ithuĩ waki waku tũrehere tũkwenda mwaki rĩu twagũthaitha waki waku tũrehere tũtigane mĩtugo mĩũru waki waku tũrehere twĩke maũndũ ma ũthingu tũtigane na njĩra cia nduma mĩthiĩre itwe kũgocithagie waki waku tũrehere tũgũtungate twĩna ũcamba waki waku tũrehere eya metĩkĩrio mahonokie waki waku tũrehere wĩtĩkĩre tũtuĩke igongona twenyie magũrũ-inĩ maku Mwathani twakũhoya ũtũigue waki waku tũrehere torĩa Elija wamũcokeirie waki waku tũrehere tũthikĩrĩrie Mwathani watha waki waku tũrehere mehia macinwo ngoro-inĩ citũ ũtũtherere na riri waku tũgũka waki waku tũrehere indo ciothe njega ciumaga kũrĩ Ngai nĩ atũtanahagĩra mũcokeriei ngatho
inyuĩ arĩa mũheraga mehia manyu na manatitherũ na mwĩna kĩendano na andũ arĩa angĩ na mwenda gũkiranĩra na mwenda gũthiĩ na mĩthiĩre mĩerũ mĩkũrũmagĩrĩra maathani ma Ngai mũthiage na njĩra ciake theru gwata hĩndĩ ĩno kwĩrĩriai mwĩhokete Ngai tũiyũkie thakramenti ĩno theru ya gũtũhoreria na tumbũrĩre Ngai mwene hinya wothe mehia maitũ. Tũikare thĩ tuge ihoya rĩu twĩ hamwe. Ngai mwene hinya wothe, ithe wa mwathani witũ Jesu Kristo, mũmbi wa indo ciothe, mũcirithia andũ othe, nĩtũkumbũra nĩtũkũrĩra mehia maitũ maingĩ marĩa tũkwĩtagia we Ngai mwene hinya wonene mũno mahinda maingĩ rĩrĩa tũgwĩciria na rĩrĩa tũkwaria na rĩrĩa tũgwĩka maũndũ maitũ. Nĩtwĩgĩragĩra marakara maku nĩ ũndũ wamo na tũgatũma ũtũiguĩre ũũru. Nĩtũkũherana ma, nĩtũkũigua ũũru mũno nĩ ũndũ wa mahĩtia maya maitũ. Twamaririkana nĩtũkũigua kĩeha, mũrigo wa mũndũ ũngĩkirĩka nĩ ũndũ wa kũritũha. Tũiguĩre tha, ithe witũ wĩirwo nĩ tha mũno, tũkirĩre maũndũ macio mothe mathirĩte nĩ ũndũ wa mwathani witũ Jesu Kristo mũrũguo, na wĩtĩkĩre gũtũma gwata hĩndĩ ĩno tũgũtungatagĩre tũgũkenagie na mĩthiĩre ĩngĩ mĩerũ, nĩgetha rĩĩtwa rĩaku rĩetĩĩo na rĩkumio nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Ngai mwene hinya wothe ithe wa mwathani witũ Jesu Kristo, nĩ ũndũ wa tha ciake nyingĩ atĩ andũ arĩa othe mareheraga mehia mao nama nĩ makĩkũrio mehia mao mamũhokete nama nĩ mũkũrio mehia mao, aromũiguĩra tha, aromũkĩrĩria na amwehererie mehia manyu mothe, aromũmĩrĩria, aromũhe hinya wa maũndũ mothe mega na aromũkinya mwĩinĩ ũrĩa ũtagathira nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Tuthiĩ na mbere na ihoya rĩu rĩa kwĩnyihia, karatathi namba 81. Namba 81 ngwĩciria mwĩna mabuku maya makũrũ no nĩ tũkũrĩririkana. Tũtingĩeta gũkuhĩrĩria metha-inĩ yaku we mwathani ũirwo nĩ tha, tũkĩhokaga maũndũ maitũ magĩrĩire, no makĩria tũkwĩhoka tha ciaku nyingĩ itangĩgereka, ona ithuĩ tũtiagĩrĩirwo nĩ kuonya twĩ mũhũro wa metha yaku. No we mwathani witũ Ngai, we mũtugo waku nĩ kũiguanĩra tha, nĩ ũndũ ũcio ĩtĩkĩra gũtũma we mwathani witũ irwo nĩ tha, tũrĩe mwĩrĩ wa mũrũguo mwende Jesu Kristo na tũnyue thakame yake o ta ũrĩa kwagĩrĩire, nĩgetha mĩĩrĩ itũ ĩhĩtio nĩ mehia ĩtherio nĩ mwĩrĩ wake, na ningĩ maroho maitũ mathambio nĩ thakame yake ĩ bata mũno, ona ningĩ tũma ithuĩ tũtũũre thĩinĩ wake mĩndĩ na mĩndĩ, onake atũũre thĩinĩ witũ o taguo. Amen. Ngai mwene hinya wothe, ithe witũ wa igũrũ, nawe waheanire mũrũ waku wa mũmwe wetagwo Jesu Kristo nĩ ũndũ wa wega waku na tha ciaku. Akuire mũtĩ igũrũ nĩgetha atuĩke mũtũkũri, nake hĩndĩ ĩyo akĩruta rĩruta rĩmwe, nake nĩwe mwene werutire rĩmwe hĩndĩ ĩyo akĩruta igongona rĩarĩ rĩthingu na rĩiganu kũna, na rĩarĩ rĩiganu nĩ ũndũ wa mehia ma thĩ yothe, ũrĩa woigire na agĩtwatha ũhoro-inĩ wake mũtheru atĩ tũririkanage hĩndĩ ciothe gĩkuũ gĩake kĩa bata ma o nginya rĩrĩa agacoka rĩngĩ. Ithe witũ wĩirwo nĩ tha, twagũthaitha mũno twĩnyihĩtie ũtũigue na wĩtĩkĩre atĩrĩrĩ atĩ ithuĩ tũkũiyũkia indo ici iria we wombire, nacio nĩ mũgate ona ndibei, o ta ũrĩa mũhonokia witũ Jesu Kristo atwĩrire ciũkagio kĩambĩrĩria kĩrĩa hĩndĩ ĩrĩa maũndũ maya manjĩrĩirie gwĩkwo, nĩ ũndũ wa kũririkanagwo kũnyarirwo gwake ona gĩkuũ gĩake, nĩgetha tũiyũkie mwĩrĩ wake mũrathime mũno ona thakame yake ndathime, ũrĩa ũtukũ ũcio akunyanĩirwo woire mũgate na arĩkia kũgatha Ngai akĩwenyũranga akĩmanengera arutwo ake akiuga atĩrĩ, kai mũrĩo nĩguo mwĩrĩ wakwa ũrĩa ũheanĩtwo nĩ ũndũ wanyu, ĩkagai ũũ nĩgetha mũndirikanage. Ningĩ o ta ũguo marĩkia kũrĩa irio cia hwaĩ-inĩ akĩoya gĩkombe, ningĩ arĩkia kũgatha Ngai akĩmane akiuga atĩrĩrĩ, nyuanĩra inyuothe gĩkĩ, nĩ ũndũ ĩno nĩyo thakame yakwa ya kĩrĩkanĩro kĩerũ ĩrĩa yaitirwo nĩ ũndũ wanyu na ningĩ nĩ ũndũ wa andũ aingĩ, nĩ ũndũ wa kuoherwo mehia. Ĩkagai hĩndĩ ciothe rĩrĩa mũrĩmĩnyuaga nĩgetha mũndirikanage. Amen. Amen. Kĩndũ kĩega no thakame ĩrĩa ya Jesũ yaitĩirwo andũ aganu wataniĩ mwene. Ngai gũtirĩ kĩndũ kĩega ta thakame
ona korwo ndĩna mehia manene mũno ingĩthambio na thakame aninwo nĩyo gũtirĩ kĩndũ kĩega ta thakame ĩyo ngoyokia ngoro-inĩ nderio nĩyorĩ thirĩ wakwa nĩ mũrĩhie na thakame ĩyo ndahoherwo mehia mothe ngatengerera Ngai itekomaka amukũre na kĩnini kĩa wĩya wakwa Ngai nĩngũyũkia ngoro-inĩ therio nĩyorĩ tondũ wa thakame ĩyo nĩngũgĩa Ngai gũtirĩ kĩndũ kĩega ta thakame ĩyo nĩngũyũkia ngoro-inĩ therio nĩyorĩ Ngai thakame ya ũiguano nĩkenetie ma nĩtũkũhe Jesũ mũno na ngoro citũ kĩndũ kĩega ta thakame ĩyo emaguta tawa-inĩ njakanage emaguta tawa-inĩ ndaoya emaguta tawa-inĩ njakanage nginya gũke inaiyo sana sana mũthamaki wa thamaki inaiyo
Rekei tunyitanĩre ihoya rĩ page 3 rĩa gũcokeria Ngai ngatho. Mwathani ithe witũ we wĩ igũrũ, ithuĩ ndungata ciaku ciĩnyihĩtie, tũgũthaitha mũno wĩtĩkĩra igongona ritũ rĩa gũkũgoca na rĩa gũkũgatha nĩ ũndũ wa tha ciaku iria ihanaine na tha cia mũciari. Nĩ twagũthaitha twĩnyihĩtie nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa magĩrĩire, na ningĩ nĩ ũndũ wa gĩkuũ kĩa mũrũguo Jesu Kristo, na ningĩ nĩ ũndũ wa kwĩhoka thakame yake, atĩ ithuĩ ene ona kanitha waku wothe tuoherwo mehia maitũ, ningĩ tuone maũndũ mangĩ mothe mokaga nĩ ũndũ wa kũnyarirwo gwaku. Ningĩ rĩu haha tweruta na twakwĩigĩra we Ngai, ithuĩ ene ona mĩoyo itũ ona mĩĩrĩ itũ ĩtuĩke igongona rĩagĩrĩire na rĩtheru na igongona rĩrĩ muoyo kũrĩ we. Tũgũthaitha twĩnyihĩtie atĩ ithuothe twaiyũkia ngwatanĩro ĩno theru, tũiyũrwo mũno nĩ wega waku na kĩrathimo gĩaku kĩa igũrũ. Ningĩ ona tondũ wa mehia maitũ maingĩ tũtiagĩrĩirwo nĩ gũkũrutĩra igongona ona rĩrĩkũ, no twagũthaitha wĩtĩkĩre ũtungata ũyũ witũ ona wĩra ũyũ witũ. Ningĩ twagũthaitha ndũkae gũtara maũndũ maingĩ magĩrĩire, no ũtuohere mehia maitũ nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ, na tondũ wake hamwe na Roho Mũtheru, we ithe witũ mwene hinya wothe, ũgocagwo na ũgekĩrĩrwo tene na tene. Amen. Thank you so much. Rekei tuheo notices. Hegekeno ngoro-inĩ ngũgocage, hegekeno ngoro-inĩ ndahoya, hegekeno ngoro-inĩ ngũgocage, ngũgocage nginya ngũke. Inai hosana, hosana mũthamaki wa thamaki. Inai hosana, hosana mũthamaki. Mũrĩega, Mwathani agocwo, ona ni ndĩ mwega. Jesu nĩekĩte ngoro yakwa wega na akamĩhe kĩĩrĩgĩrĩro. Maũndũ marĩa twĩnamo mahana ta ũũ: services 1 hour with God mũthenya wa Tuesday thaa 1 nginya thaa 2, senior citizen mũthenya wa Wednesday thaa 3, Mothers Union magathoma gũkũ kanitha-inĩ mũthenya ũcio wa Wednesday thaa 5. Harambĩ no tũraririkanio nĩ mweri 11 mweri ũyũ tũrĩ Sunday no tũrorete, na nĩ ngũthoma ageni arĩa twĩna wa mũthenya ũcio na nĩgetha maikare makĩharagĩrĩria. Kwĩna Josephine Njũgũna wa Njatha-inĩ, Mrs. Gĩthua wa Ihumbu Njatha-inĩ, PCC members othe nĩ ageni mũthenya ũcio, Margaret Nyakio wa Njatha-inĩ, Njung'e Kũrũma Njatha-inĩ, David N. Buthia Gathangari, Cyrus Mũtugi wa Overseas, Kavera wa Overseas, Charles Gĩtonga wa Gĩtuamba, Charles Thairũ Gĩtuamba na Biuta Mũnyua Gĩtuamba. Na ithuothe nĩ tũraririkania mũthenya ũcio wa harambĩ, tũgoka twĩharĩirie. Nĩ kũrĩ na confirmation kana kĩigĩrĩro kĩa moko nĩ mweri 7 wa August, na nĩ tũrorio arĩa mangĩenda kwĩyandĩkithia rĩa mũico nĩ rĩu, koguo mũthiĩ na mbere na kwĩyandĩkithia. Na kũrĩ aciari a ciana iria ira confirm kana iraigĩrĩrwo moko, nĩ mũraririkanio nĩ mwarimũ wao atĩ marĩhi metĩkĩre kũrĩha 700 kũrĩ nĩ ũndũ wa boys na 750 nĩ tondũ wa girls, nĩ ũndũ wa kũgũra tai na scarves kana itambaya. Na nĩ mũraririkanio atĩ mũgũre mabuku maya: Our Modern Service book, kwĩna Bible na Golden Bells. Mũthenya wa mũico wa kũrĩha marĩhi maya nĩ mweri 15 wa Julai, naguo mweri 10 ũyũ wa Julai arĩa othe makaigĩrĩrwo moko nĩ magathiĩ kĩbĩcĩko nĩ tondũ wa rehearsal thaa 4 cia rũcinĩ. Naguo mweri 31 o mweri wa mũgwanja
arĩa othe maraigĩrĩrwo moko nĩ tũgakorwo na Thanksgiving service kũrĩa Kĩbĩcĩkũ thaa 3 cia rũcinĩ. Mweri 31 nĩ Thanksgiving, mweri 10 nĩ rehearsal, thaa 3 Thanksgiving, na arĩa othe maraigĩrĩrwo moko magoka na aciari na arũgamĩrĩri yao. Ũmũthĩ nĩ marerwo candidates nĩ maramenyithio kana aciari onao nĩ maramenyithio kwĩna kĩrathi kwambĩrĩria thaa 8 nginyagia thaa 9. Aciari nĩ mũraririkanio nĩ arimũ a Sunday school, he tũkandi twahetwo ciana nĩ tondũ wa harambee ya Sunday. Aingĩ nĩ macoketie no nĩ kũrĩ matacoketie, kuo angĩkorwo ndũhete mwana wa kuigana acokie kũrĩ arimũ acio, nĩ maramũria na gĩtĩo mũririkane nĩ tondũ harambee nĩ mũthenya wa Sunday. Nao choir members nĩ mũrorio nĩ chair lady wanyu mũtithie hanini thutha wa service. Twĩna imenyithia cia ikuũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Michael Kĩng'ang'i na kwao nĩ Kanunga, nĩ mũrũ wa nyina na Jacinta Wangũi wa Kĩnuthia. Mathiko nĩ Jumaine thaa 5. Mahoya magakorwo kanitha-inĩ wa Mary Immaculate Catholic Church Kanunga. Nĩ tũramũria na gĩtĩo mũnyitanĩre na ithuĩ gĩthomo ũmũthĩ thaa 8 gwitũ mũciĩ Kanunga. Nĩ Tabitha Njoki Karanja wandĩkĩte kĩmenyithia kĩu. Ithuĩ family ya Francis Kariuki Ndũngi nĩ tũkũmenyithia gĩkuũ kĩa maitũ witũ Paris Wambui Kariuki kĩrĩa kĩonekire mũthenya wa Friday rũcinĩ. Nĩ tũramũria na gĩtĩo mũnyitanĩre na ithuĩ gĩthomo kĩa macakaya gwitũ mũciĩ Ithanga hakuhĩ na Kaburi ya Gathiga. Mũthenya wa mathiko nĩ Friday Jumaa mweri 9 ũyũ wa 7 gwake mũciĩ kwambĩrĩria thaa 5 cia rũcinĩ. Ngai amũrathime mũkĩharĩria kũnyitanĩra nao, na nĩ tũmenyithirio nĩ tatawe wa Joyce Thairũ, chair lady wa Mothers Union. Nĩ tũkũmenyithia gĩkuũ kĩa Peter Mbũgua Kuria, mũrũ wa James Kuria wa Thigũ, kĩrĩa kĩonekire kĩroko kĩa Aramithi mweri 1. Andũ maracemania gwake mũciĩ mũthenya kũbanga na kũharĩria mathiko. Nĩ tũramũria tũnyitanĩre na inyuĩ gĩthomo-inĩ kĩa macakaya ũmũthĩ thaa 8. Mũthenya wa mathiko nĩ Jumaine kana Tuesday mweri 3. Service ĩgakorwo ACK St Stephen's Church Gathiga thaa 5 cia rũcinĩ, na thutha mathiko gwake mũciĩ. Nĩ niĩ wanyu handũ-inĩ ha family James Kaba. Mau nĩmo maũndũ marĩa tuma namo. God bless you na mũgĩe na thaa 8 njega. Thank you. Asante Mwalimu Grace. So tumehubiriwa vizuri, so only about 2-3 things. Confirmation service itakuwa hapa St. John's. Na nimeongea na Mwalimu Ng'ang'a na akanikubalia nifanye hivyo. Ni register watu wa confirmation for the last minute. So please, na pahali ambapo failure inatokea ni cell group leaders house na adhuria kanitha a cell group, because Ng'ang'a hangeweza kusunguka all the cell groups. So please, nyinyi naomba na wale wengine, please make sure kwamba mumetuletea anytime tukisema mambo ya confirmation na baptism, responsibility ni leaders ya cell group na adhuria kanitha ya cell group tuhamwe. So please make sure kwamba window show reach out, and then alafu make sure kwamba for the last time mpaka Wednesday tumepata candidates wala ambaye wata join confirmation classes, na tuko na that baptism 1st of August. So please again, adhuria kanitha na cell group leaders, nyinyi ndio mnajua wale watoto ambao wamezaliwa kwa kijiji na hawajabatizwa. So failure as much as inatokea kwa mchungaji ama evangelist, but tudhuraguo in the cell groups nega tohote ku outreach on behalf of the church ya ku make sure kwamba watoto wamebatizwa, watu wameconfirmiwa, and then that is it. So please, that is a huge challenge, na ninawarudisha ili ndiposa Mungu aweze kutubariki. We'll make sure kwamba tuko so prepared niondo wa harambee on Sunday. Whatever God is going to do on Sunday, it's a beginning of a short journey ya Mungu kutupatia plot ya kujenga Macedonia true.
Kwa hivyo najua kwamba through God's generosity make sure kwamba mmekuja ili ndiposa to make sure kwamba hiyo kazi imefaulu. Tumehubiriwa na Dr. Mungai vizuri sana. Before niwapatia blessings, nataka kumwombea special prayers ya Thanksgiving. Hakuna mtu amepigana vita kama Dr. Mungai. Zile challenges amepitia in his life, and in the midst of those challenges, Mungu amekuwa akimpatia double portion. Mungu ndange understand wakati anaona preacher akiwa emotional. You don't understand. You don't know the connection. Vile saa zingine Mungu anatuovertake and then we will just get flat. But one day uta understand kwa nini preacher anaweza simama na awe emotional. One day Mungu atakusaidia. Amen. Kwa hivyo tusimame sisi wote, and then alafu before niwapatie blessings, one unique thing na Dr. Mungai, he is your son. Yeye ndio mmemzaa, mkamlea, akaenda Amerika, akahudumu, akaanzisha rafiki, mkamsupport. Right now, a principal was St. Timothy University. That responsibility in the diocese, tika ondoka nini. It's a very huge responsibility. And then on top of that, ndugateno, naye Mungu akampatia responsibility ya kutungata parish yao. What an amazing God we serve. Achievement ya Dr. Mungai ni achievement ya St. John's. Kwa hivyo, kwa wale ambaye hawajachoka mnaweza stretch mikono kwake, and then leaders please kujeni hivi. Msikage nyuma sana. Alafu ili ndiposa tuweze kubarikiwa. Roho ni ndo wa Dr. Mungai. Oinda said, you know him better than I know. You know the experiences and the challenges. Nambara ane nemuno. Nondu gateno. Anga akampatia strength na ability na faith ya go survive mbara. Mwathani twahoya ni ndo andu gateno Dr. Mungai. Are not prayers of anything else but prayers ya thanksgiving. Are umempatia opportunities that every challenge wakafungua opportunity. Lord, tume celebrate kwa sababu ya kumpeleka St. Timothy kama principal. Lord, tume celebrate nyondo wako tuweka vika wa Fort Jesus. Nyondo tuwa celebrate nyondo wako tuweka director wa Rafiki AIDS Ministry. Nyondo tuwa celebrate nyondo wako tuweka a huge person, especially kwa cell group ya Njatha ini. Nyondo tuwa celebrate nyondo wako tuweka kiradhimo kene nemuno. And especially for me, a young clergy, I got to make a supportive, I got to make a source of encouragement, I got to make a source of a person ambaye naweza mkimbilia when I am in crisis na ananisaidia. God iguamaho ya ma this group na ile ndiposa Mungu utimize yale ambayo umempangia mtumishi wako after kumponyesha, after kumuondolea kieha, after kumuondolea challenges of life. Lord, we speak in the name of Jesus. Ya kwamba Mungu you multiply every single day. Kwa tire mbara ya moti wa mbara ambayo imeandaliwa juu yako itafaulu. Na zile enemies ambayo wanaongea juu yako, God will destroy every powers of the enemy in the name of our Lord Jesus Christ. Tunainua mkono wako Mungu na tunasema kwamba ni mkono wa ushindi. Na tuna declare this ndugateno blessed in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. Munyoshe tu mikono alafu niwapatia blessings. Yale uhoreri wanga yore otangamenyaka ore otari. Ore garango ro shanyo na gweshiri kwanyu negara motore mumenye tengai ona mumwendete. Na kyokera thimo kyangai mwene kinyothe ithe na morio na roho motheru kerogia na nywe na kerogia na nywe hende chothe tene na tene. Mwathani arekara na nywe mwe ando arathime na mondo orathimetwe ni Ngai ndangerumeka. Amen. God bless you so much. Asante. Mungu atubariki. Kwaya mtupatie wimbo ya kumaliza service alafu tubarikiwe. Amen. Hallelujah, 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 hallelujah.
Hallelujah, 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 hallelujah. Amen, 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 amen. Yes. Nekundogoria mwathani nanie negukena muno haria hothe thiaga nije sore ndongoragia nĩndongoretie guoko gwaku kũnyitĩte nĩngũgĩtwarana nake mwathani ũndongoragie narĩ rũgerio-inĩ narĩ kĩndĩ gĩkeno-inĩ marĩa mothe marĩũkaga mwathani ũndeithagie nĩũndongoretie guoko gwaku kũnyitĩte nĩngũgĩtwarana nake mwathani ũndongoragie guoko gwake kũnyitĩte amwe nĩmekũrakara